ni ekinaĩ kũrĩa ũmwe wao acokire gũkua kumana na nguraro cia rithathi. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ kuma mwena ũcio. Maabitha ũtuĩria kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mahithũkĩtie mũcinga ũrĩa ũrerĩkana kũhũthĩrwo nĩ batoni ya ekinaĩ kwagagia horia biacara kaunti-inĩ ya Nakuru. This fire alarm was found in Bondeni in a place hidden where they could keep the fire alarm in a place near a Kalonjing there, and there was somebody with a kiosk who used to sell something, and then when the fire alarm is needed, she could just pick it, give to them, and they could do what they wanted to do. Nĩ mũcinga ũhithũrĩtio mathaa manini thutha wa maabitha atatũ kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni gũtharĩkĩrwo nĩ batoni ĩno marĩ itũũra-inĩ rĩa Freehold kũrĩa abitha ũmwe akuĩte kumana na nguraro. The journey yesterday was not the best because we had the exchange of fire with our police officers, and in the process some were injured, but luckily we have gotten the fire alarm. Gĩkuũ kĩa abitha ũyũ gĩkinyĩtie namba ya andũ atano arĩa moragĩtwo na njirũngi nĩ imaramari ici rungu rwa ciumia 2 mũciĩ-inĩ wa Nakuru, arĩa nĩ hamwe na mũirĩtu ũngĩ ũmwe mũruti wa wĩra nduka-inĩ ya M-Pesa ũrĩa onake wanyitirwo mĩgwate na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kũhithũrio ũtetwo mũgũnda-inĩ wa nyekio gũkũ Nakuru. Security nĩ koratwo mũrigo ũmwe mũritũ mũno kũrĩ ithuĩ na tũraikara na wagagu mũno andũ itũũra rĩrĩ tondũ maũndũ maraumĩra o mũthenya gũtirĩ hĩndĩ turakira tugakora gutire na undu mugeni na ni undu moru. Security hapa imekuwa mbaya zaidi kabisa. Kuanzia junction kuteremka hadi huko mbele hapa Kawa. Hadi wanyama imekuwa mbaya. Watu wanakatwa, watu wananyaganywa simu. Tuna thina wa gitiri thina wa itura riri na nituonete maundu maingi iyo na ira na nituiguite kwina maundu ma insecurity. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ maabitha ũtuĩria Nakuru marĩkĩtie gũikia ngono andũ 7 makĩgiritanio na wĩkinaĩ na ũhũthĩri wa mũcinga ũyũ kwagagia horia biacara gũkũ Nakuru. We were able to track the entire night the systems of these fellows, and we were able to arrest 4 persons who are in the police custody here. Yangu ni kuhakikishia wananchi wa Nakuru ya kuwa usalama, tuko tayari kuona ya kuwa kila mwananchi anaendelea na biashara yake bila kuhangaishwa na mtu yeyote. Kũringana na kamĩtĩ ya ũgitĩri gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru yugĩte thĩinĩ wa nyũmba ici nĩ kuo mĩcemanio ya batoni ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. O hwaĩ-inĩ magĩbanga kũrĩa megũkorwo magĩtabania tharĩko. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina. Na tukiuma mũciĩ wa Nakuru nĩ atĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ nĩwe Boniface Mwangi nĩ atarĩirie mĩnyamarĩko ya magigi na mbara ya ndũndio ĩrĩa atongirio nĩ andũ matoĩkaine bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩrĩa arutũrũrirwo kuona gũcokio bũrũri-inĩ. Arĩ hamwe na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ wa Uganda nĩwe Agatha Atuhaire. Mwangi nĩ atarĩirie ũrĩa mahahamirwo kĩmwĩrĩ na njĩra ĩkũmatũria na ironda cia ngoro na mwĩrĩ. Ari hamwe na ateteri angĩ a ihoto cia mũingĩ, Boniface Mwangi athire bũrũri-inĩ wa Tanzania tariki 18 mweri wa gatano kũrũmĩrĩra cira wa Tundu Lissu ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Tanzania na cira wake wathikagĩrĩrio tariki 19 mweri wa gatano. Mwangi atarĩirie atĩ thutha wa gũkinya Tanzania hau nĩho maũndũ macenjirie thutha wake kũnyitwo mĩgwate, kũhumbĩrwo ũthiũ na akĩanjia gũtũngio ciĩko cia magigi. Some guy put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. They insert objects and pull it out. Mwangi athiĩte na mbere na kuga atĩ ciĩko icio ciathire na mbere kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna na maya mothe mahanĩkaga ainamanĩtio, ũguo magũrũ marĩ igũrũ na mũtwe na thĩ. They took me to a wall, and then told me to face the wall and then squat. Then a man came and was putting his fingers in my anus and then saying that, say you're feeling nice, say you're feeling good, say Asante Samia. Then they would do that, and then they would do that.
ciĩko ta ici cia ũnyamũ nocio Agatha atuhaire woganda onake augĩte atũngirio. But after that, you thank God that now you're not dealing with HIV, other diseases being, So they didn't use their sexual organs. That was, and I had to say, a relief with all that happened, but it could have been worse. So they told me we have recorded these videos so that if you go back to your country and you say what we did to you, we shall put them online and shame you, and your kids will see this, your family will see this. Nimakomithitie thirikari cia mabũrũri mao nĩ gũkirĩra ciĩko ta ici na kwaga gũkinyũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa mamanyamaririe na arĩa marutire watho wa kũnyamario kwao. Our government was complicit in that torture, and if you look at our Foreign Affairs Minister Mudavadi, when he spoke, he did not apologize to me. He apologized to Tanzanians that we took our bad manners to Tanzania. So it's very clear that our government had a role to play in our torture. The people of East Africa who have now understood that we only have each other. We have no governments. We have no police that, as constitutionally mandated, that protects their citizens. Ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ikomithĩtie ciĩko ta ici ikienda ũthuthuria mũkinyanĩru ũtabanio na kuga nĩ ikwanjia mũtaratara wa gwethera kĩhoto arĩa manyamarĩtio na kũhahamwo. Immediate international sanctions against President Samia Suluhu Hassan, Yoweri Kaguta Museveni, William Samoei Ruto, and General Muhoozi Kainerugaba for continued atrocities against the people of East Africa. Girifotera Inoro TV, Jetago Muriuki wa Mushoki. Rukire rugano rwa kihaka na ripoti ya kiha kuma kuri muteteri ucio ihoto cia umundu. Ntagitigana ripoti yo ni ati thirikari ya gukorwo ikiurwo ni mabilioni ma mbeca kumana na kuri handu matari a ministry-ini ya ugima wa mwiri ni kiria kirerikana ni mbeca iria ingira mihuko-ini ya andu matoikaine mugaru na watho amu matuite itua aria kumwamura magoti ma muingi na maritwa ma Google ma maabitha a UHC. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki onake augite ihinda ni ikinyu thirikari kwambika uthuthuria mukinyanuru wa kwenda kumenya maabitha a UHC kaunti ciothe 47 akiuga thirikari ni irathie hathara. Waithira wa andu ati no waratumenyithia ripoti ino. Urugare wa dereti ya marehi ma maabitha a urigitani a UHC no ithiete na mbere na kugwatia ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ magĩkanĩrio gatagati ka thirikari nene na thirikari cia kaunti makĩenda kwandĩkwo gĩa biũ na kũrĩhwo mathirĩ mao o magĩtabanagia mĩrũrũngano yao kwenda kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhoto kĩao. Ona kũrĩ ũguo thirikari ĩhanĩte terorereirie ndurumeni kaunti-inĩ ciothe 47 kwenda kumenya namba ya arigitani aya o kaunti amu kũrerĩkana thirikari nĩ ĩrorwo nĩ mabilioni ma mbeca o mwaka nĩ kũrĩha andũ matabatie. The government of Kenya is losing taxpayers' money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list kukula ile 8,700 tukiangalia rekodi zetu sisi kama county governments, we do not have 8,700 in hospitals. Iko party yao karibu 3,000 which you cannot account for kwa sababu mwenye kulipa ni tofauti, pali ya kufanya kazi ni tofauti. Ndeto ĩno ĩkururirwo kũringana na maratathi marĩa makinyire metha ya mohoro ya Inoro TV marĩa maronania harĩ na andũ mararĩhwo matarĩ mũtaratara-inĩ wa UHC amu namba cia arigitani iria iheanĩtwo nĩ kaunti itiganĩte itiratwarana na namba cia arigitani arĩa mararĩhwo nĩ thirikari nene. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale anyitĩrĩire itua rĩake rĩa gũtabania mĩhang'o ya ndari ya arigitani othe a UHC kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũhoro wĩgiĩ marĩhi mao ũigwo cararũkũ na gwĩkĩra gaturumo hathara ya thirikari ya kũrĩha andũ matabatie. Na mimi nimeona UHC nurses wanabia kalale. Mimi nimemwambia hawa next week nimeandikia Council of Governors, nimesema tutafanya head count kwa sababu UHC nurses wamesign contract na county government, wanafanyia kazi county government. Tujue kwanza tuko na wangapi. I want to agree with the Minister of the CS for Health. We must do a head count for the UHC workers
Nilisikia union wataki tufanye, lazima tufanye. We cannot be paying people we don't know. Mwena-inĩ wake mwikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Ahmed Abdullahi augĩte angĩkorwo maabitha ya IUHC nĩ mekwandĩkwo gĩa biũ na mahũndũrwo kaunti-inĩ, he bata bajeti ĩrĩa ĩcehũragĩrwo kaunti yongongererwo. I'm telling my brother the ministry is, yes, if we are going to onboard these people, you have to show us where the money is. So the equitable share that goes to county government has to increase substantially and must have a line that has been costed to sustain these UHC workers on a permanent and pensionable basis. Can we consider a budget for the universal health care workers so that they can be employed on a permanent and pensionable basis and also work on their gratuity so that we can help these young men and women in this? Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Na tugitikana riboti yo ni ati governor wa county ya Embu Cecil Mbarire augite andu me uge thirikari-ini na kiama-ini kia UDA na mambĩrĩirie gũthogwa utongoria wake na riu arutite mukana wa kuhuthira hinya ugi na uhoti wake kwigitira. Agitongoria mambura ma thigũkũ ya Madaraka mwena wa Makima, Mbarire augite ati utongoria wake urathogwo na njĩra ya gũikio nja matua-inĩ ma bata marĩa marahutia kaunti ĩrĩa atongoragia. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Gavana wa kaunti ya Embu Cecil Mbarire ti mutongoria mukenu na acokete mwena wa Makema gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti wa kaunti ĩno kwĩiturura. Mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Muniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Mathire ma Mbarire mokite muthenya ũmwe tu thutha wa munini wa President Professor Kithure Kindiki gucera Embu. Kindiki ahũrĩirwo thimo muthenya wa Juma nĩ ahũria biacara meigweta taũni-inĩ ya Embu magĩkaya nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia gũkuua ũgitĩri na mendaga gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Kindiki ohire thabarĩ atamenyithĩtie gavana thengia gũkorwo atĩ rũcinĩ rũu marĩ hamwe mũciĩ-inĩ wa munini wa president mwena wa Karen. Leo hii mimi sijakuja hapa mzaha, sijakuja hapa siasa. Kuna siku ya siasa. Today I have come here to assure you, the people of Embu, my neighbors, your cry is my cry. Dare you come back to Embu again? Tutaonana mtu kwa mtu. Niko mtakali ndapekere kukuto ndeti namwe. Wache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi. Thirikari ya Mbarire no ikoretwo ikiorota andu meigweta thingira-inĩ wa iregi aria maumite Embu ta gĩcunjĩ kĩa mathĩna marĩa marahotomia utongoria wake na marenda kũmũthararĩria ndama cia gũtetera gĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Umwe wa atongoria acio ni muthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto, Dennis Itumbi. Mwimba wa kujidunga hauna uchungu. Wewe ulikuwa participant kwa kufuta Rigiji kazi ndio Kindiki apate kazi. Ukaenda pale ukafanya ukarabati ukamtoa mpaka kwa chama. Sasa saa hii hiyo mwimba ujidunge vizuri na ukae nayo, sisi hatutambui. No ang'ethanĩria Mbarire maroiga atĩ ici nĩ thari cia ũteti araikia thutha wa kũhutatĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Embu. Gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũratuĩka atĩ gũtũmĩte arũmie ũtungata wa kĩama na wendo mũingĩ gũkĩra gũithĩrania wĩra wa gavana. Maita maingĩ ona arerwo atĩ nĩ rĩrĩa atakoragwo Embu na nginyagia rĩrĩa Kindiki arĩ taũni kwĩna ũhotekeku mũnene Mbarire ndarĩ hakuhĩ. Gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana gũtũmĩte akuhĩrĩria President William Ruto, ũndũ ũrĩa rĩu ũrarigithia angĩagagio atĩa president atekũmũgitĩra. Kama kuna shida mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi, but msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tebe tekerani mwambe tekeria wewe na
kundeithia mumere titwikikira bara Embu County na titwikikira watu watukosee heshima. Na kwa sababu nimesikia unapanga kukuja Wamonyoro, mimi nataka kukupea habari. Mimi ndio niko na funguo ya Wamonyoro, kwa hivyo ukuje kwangu kwanza. Athathauria maundu moteti maroiga ati maundu maria makoretwo makihanika kiama-ini kia UDA makiria makirongoreria atumia ni undu ungiima Cecily Thayo uria wari gavana wa Meru Kawira Mwangaza thengia ya gukorwo athamire kiama-ini giki muthenya wa kumuhamurithia wa kinya mubango uyu wari na irathimo cia UDA. Seneta wa Kwamurwo Gloria Oruoba onake aragwiriirwo ni ithano ria kumutunyukithia giturwa giake thutha wa wihokeku wake gwikirirwo nganja na ruri rwa rucamio ruria ruhaririirio ruri rwa Governor Mbarire rwanikirwo muingi ni munini wa President Kithure Kindiki o mweri-ini wa keri mwaka uyu riria acemanitie na atongoria a Embu Karen. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... How is that possible? It's not possible. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho Waweru wa Nyambura. Na tukiuma kũu nĩ atĩ atongoria a ndini na ũteti nĩ morotete thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũnina ekinaĩ arĩa maragithia thayũ aikari a Kerio Valley kwa ihinda iraya. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya mitha ya kũririkana Father Alois Cheruiyot Bet ũrĩa wĩrĩga kũragwo mwena wa Kerio Valley, kũrĩa nayo famĩlĩ ya Father Alois yugĩte no yetereire kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Gathoni wa Njehia ena riboti ĩno makĩria. Nĩ igongona rĩa mitha ya kũũ rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ magana ma etĩkia kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus Cathedral mwena wa Eldoret, rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu wa Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich, magĩũka hamwe kugĩra ũhoro Father Alois Cheruiyot Bet ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ ekinaĩ ya ũici wa mahiũ mwena wa Kerio Valley, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Haha Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhingira maitho wanangi wa mĩoyo na ũtonga ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ aici a mahiũ mwena wa Kerio Valley. So this guy is fairly and qualifiedly incompetent. And I think it is now high time that he be moved back to the sports ministry, because as we bury our father, there is nothing. Kerio Valley too tough for our ordinary police and soldiers to go there. Why should we enroll in civilians while we have enough security personnel? Let the police be there, the GSU be there, let the army, even they are there, let them then do their work, unless somebody is protecting these criminals. Maugĩte nĩ kĩeha kuona andũ makĩaga thayũ kwao mũciĩ, o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo na ciĩranĩro itarathira cia ũrĩa ĩkũhukia wĩkinaĩ mwena ũcio. We have no reason as a nation now, considering we have reasonable force in the country that can handle our borders and make sure Kenya is safe from external aggression. We must deal with the internal aggression we are witnessing as a nation. Na ona gũtuĩka marĩ na kĩeha famĩlĩ ya Father Alois, ona thengia wa kuohera arĩa matabanĩtie ngero ĩno, no yetereire thirikari ĩhingie kĩeranĩro gĩa gũtigĩrĩra arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ manyitĩkana. CCTV ya ule mbunge wa Nino ule Ogondo, watu walishikwa kwa siku ngapi? Siku 2. CCTV ya Alois kule ni wale jamii walifanywa ibada zaidi ya watu 20. Na umbali ambayo Alois aliwawa ni karibu mita 20, mita 10. Sababu tunaposikia mazungumzo ni kana kwamba mambo yalitendeka mchana. Ripoti tukingojea ni kana kwamba mambo yalitendeka usiku. Mendekithĩtie mũngũrũrio wa gũtunyũkithia ekinaĩ Matharaita mwena wa Kerio Valley ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. These are the guns they are using to raid and to kill. So if they are left to do that, there will be no peace. So it is very true, let disarmament happen. We have said many times that we are tired of words.
we want to see action. Father Alois uria ukwete arena ukuru wa miaka 33 agathikwo wa keri kiumia giki. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni Wajihia. Na tukiuma Kerio ni ati President wa Slovenia Nataša Musa ni okirire na njira nene mabũrũri 20 maria matogu muno thiini wa thi nikiria rauga ni guthukia riera na gikiro kinene. Akiaria hindi ya icera aria kiwira university-ini ya JKUAT Juja, President Musa augite mabũrũri maya arekagiriria riera ria carbon gicunji kia 80% akienda mabũrũri maria mangi kuregana na mutugo wa mabũrũri maya. Moses Ngigi auma icera-ini riri na ahunduka na riboti ino. President Musa augite riboti cironania ati gicunji kia 80% kia gas ugwati ya carbon ikoretwo ikirekererio riera-ini ni mabũrũri 20 maria matongu thiini wa thi. Riu akienda mabũrũri maria mangi gutacukia ikinya ria naihenya hari bara ya kuhurana na ugaruruku wa riera. 80% of all carbon dioxide emissions are put into the air by the G20 countries. 4 European countries among them: Italy, Germany, France, and United Kingdom. 80%. Do you know how much Africa is producing in carbon dioxide emissions? 6%. Should we just watch the G20 countries and wait for them to do the right thing? Akiuga makinya mana ihenya mangiaga gutacukio thi yothe yaya gutungio ihera inene ni maururu ma ucenjia wa riera, maururu maria matahuraga hoti. A year and a half ago, my country faced horrible floods. 2/3 of my country was flooded. I have never seen anything like that before, nor did my mother or my father. The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia. Can you imagine hurricanes and tornadoes in Germany? That's not a science fiction. It's there. Augite o hindi ya icera ria kiwira university-ini ya JKUAT Juja, munini wa Vice Chancellor Professor Victoria Ngumi akiuga JKUAT ni ithaite na njira ya kungania na kuiga ndumiriri cia bata cia kumenyerera maria maturigicĩirie. The JKUAT research community, through our JHub Africa, our digital innovation hub, we are advancing Kenya's role in data-driven climate resilience and environmental stewardship. So when Jomo Kenyatta is busy doing all this, and we are outside there making a lot of noise as we normally do, doing so many other things, we are assured that there are people who are taking care of the ecosystem. Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi akigathĩrĩria ngwatanĩro ĩno. As I've said, we are a county that is 60% agricultural, and thus there is no need to expound on the benefits that any programs that promote climate change and its sustainability and its usefulness to this county. President Musa augite murigo wa kumenyerera maria maturigicĩirie ni murigo muritu na uria uri ciande-ini citu no nginyagia tukue nigetha kuhurana na ugaruruku wa riera. Ino ni ceceni ya Inoro TV, JKUAT Juja, na nijitagwo Moses Ngigi. Na riboti ya Moses Ngigi niwe ratuhe kanya ga kwamba guikiria iri ndogathiore mitambo twacokereria turi ona mangi maingi tukuhaririirie. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted.
thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Na tũrabatara Royco Cubes 2 tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ni uretha broti gukuhi na Thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Ciina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhi na macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe cie 399,000. Broti na mugwanja tu digaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 9080 80. Ng'ombe ĩrĩa njega ũngĩanjĩrĩria nayo rĩ nĩ ng'ombe tarũ ũngĩũka tarũ niĩ mwenyewe ngwenderia mori ĩrĩa ĩciarĩtwo nĩ ng'ombe yakwa ĩrĩa hete mbere sex. Customer angĩũka kĩndũ kĩrĩa arenda gũthondekerwo nĩ tũthondekaga. Ũkĩenda kanyamũ ka design fulani Rĩu mũriũ wakwa rĩ ũgĩe na mũthenya mwega. Na ngwĩraga Ngai agakũgitagĩra ũgĩthiĩ no gĩcoka. Ngatho mworereri nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ tũcokereria ikereka rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia maingĩ marĩa tũkĩrĩ namo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩrĩmĩre mĩũru na gũcambicũka kwa ũnoru wa mĩgũnda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kũnyiha kwa magetha ma waru mwena wa Kinangofu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Arĩmi maikĩtie mũgambo ũyũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩmi a waru mwena wa Karangatha Nyakĩo Kinangofu. Simon Gure arĩ na riboti ĩno. Arĩmi maugĩte ũkunderu wa mbegũ nginyanĩru cia kũhanda nĩ ũndũ ũmwe ũcũngĩrĩire thĩna ũcio, o rĩrĩ wagi wa thoko nginyanĩru ũcũngĩrĩire arĩmi amwe kwaga mwĩhoko na kwanjĩrĩria gũtiganĩria ũrĩmi wa waru. He gĩkundi tũkoragwo nakĩo gĩtagwo Mukeu Multiplication Seeds, tũkũragia mbegũ tũgacoka tũgacapuraĩra andũ arĩa angĩ arĩa arĩmi aingĩ, no mbegũ ĩrĩa tũrarĩ nayo mbere nĩ ĩrathiire ũguo nginya ĩrathũka. Mbegũ ĩrĩa twagĩra kũrĩa ATC nĩ ĩrathire ũguo ĩrarega gũkũra wega. Twĩrĩtwo nĩ cirĩgũragwo na kilo 50, no rĩu tũtigũragĩrwo ũguo. Nĩ ũgũkora mũndũ wehoirwo na ngũnia nene, ũrĩa ũngĩ akoherwo na ngũnia nini, no mbei nacio igatigana. Tugakorwo twina mathĩna maingĩ. Ataaramu wa ndawa cia ũrĩmi maugĩte ona mĩhũthĩrĩre mĩũru ya ndawa na kwaga gũthima tĩri mahinda kwa mahinda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire thĩna ũcio, maũndũ marĩa maugĩte ona arĩmi no makorwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ona ya arĩa marĩaga irio icio. Mbere nĩ arathũkia mwĩrĩ wake angĩhũthĩra ũrĩa atagĩrĩire, atekĩrĩte nguo iria ciagĩrĩire, nĩ tondũ rĩngĩ ndawa ĩna thumu ũrĩa ũngĩtũma rĩngĩ ndũninĩte hinya. Koguo mũrĩmi we mwene akamba akeendanger ona family yake angĩkinya nĩ kũrĩa irio icio. Koguo tũkona hena ũgwati na kũrora mũno rĩrĩa ũragetha irio ciaku, ndũkahũre ndawa ciĩna ũrũrũ mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkuĩrĩirie kũgethwo. Maikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩa arĩmi na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi mathiĩte na mbere gũteanĩria riboti ĩrĩa ĩrĩga kuga waru cia Nyandarua cirĩ na thumu umanĩte na ndawa iria mahuhagĩrĩria, o rĩrĩ kaunti ya Nyandarua ĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maabitha a ngirigaca. Waru icio tũtiũĩ irio cia stage kana nĩ ĩrĩa ya mbere rĩrĩa tũrahũra tũtambi na ndawa kana nĩ ĩrĩkũ tũtiũĩ kana ciakorirwo store. Kĩu nĩ kĩũria itangĩhota gũcokia
no ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo na nĩ tũrĩheo matokeo marĩa magĩrĩire. Tũtingĩra mũndũ ahũre waru ĩkũnina thikũ 14 nĩgetha ĩrĩo ahũre ndawa. Gũtirĩ ndawa tũhũraga after that. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ngatho Simon Gure, ũrĩmi wa waru ũgĩkĩhuka Nyandarua, njũĩ tũngĩrora nako. No tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũthiĩte na mbere na gũkundera rĩrĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mĩikarĩre ya kĩrĩu. No na gũkĩrĩ ũguo kũrĩ arĩa mehithĩte ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ ũgũtherema rĩngĩ na njĩra ya gwetha mathaga marĩa mahũthĩkaga nĩ Mũgĩkũyũ. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aranĩirie nao na gũtũharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Gatagatĩ ka irĩma igĩrĩ iria ciĩ ngumo nĩ gũkorwo arĩ kĩhumo kĩa njũĩ, ciikaro cia nyamũ cia gĩthaka, kĩgucĩrĩrio kĩa agendi na nginyagia kũgwetanio na ũngai wa Mũgĩkũyũ nĩcio Kĩrĩnyaga na mĩtambũrũko ya Nyandarua nĩho kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ. Thengia ya ũcenjia wa mahinda, imera, tigo ya ũndũire oro ũndũ ũmwe na mĩkĩre ya maũndũ, Nyĩrĩ kũrĩ metirĩtie maya mothe magakorwo marĩaga ũndũire, magaikara ũndũire, makehumba ũndũire, arĩyo biacara ĩrĩa ĩramatindĩkĩra mĩtũrĩre yao ya o mũthenya. Hĩndĩ ya monanio ma ũgendi, ũndũire na ũthaka kaunti ya Nyĩrĩ nĩkuo tũcamanĩtie na aramati aya arĩa kwa ihinda iraya makoretwo mahĩmbĩirie kũiga ũndũire wa Mũgĩkũyũ na indo iria ahũthagĩra mĩaka ya tene. Turenda kũmonia atĩrĩrĩ, indo ici ciatũmagĩrwo nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, rĩu haha nĩkĩ ũngiuga gĩtarĩ kĩene. Jane Washinga, mwendia wa indo cia ũndũire thoko-inĩ ya Mũdavadi Nyĩrĩ, augĩte ambĩrĩrie kwendia indo ici cia ũndũire thutha wa kuona andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtiganĩria ũndũire wao makĩria rika rĩrĩ inini. Kũdeal na indo cia tradition tondũ nĩ nyonete andũ nĩ mehereire ũndũire witũ ihinda inene na ngacoka ngarora harĩa rĩu tũkinyĩte, ciana iria rĩu tũraciara ona marika maya manini a Gen Z nĩ aingĩ mũno mataramenya Ũgĩkũyũ nĩ kuga atĩa. Rĩu niĩ ngathiĩ ngacoci indo kuma mĩena na mĩena ngamarehera o gũkũ Nyĩrĩ. Wendia wa indo imwe ta ciondo thengia wa kuonekana ta ũrahurũkĩte rĩu nĩ wambĩtie gũcokereria makĩria thutha wa thirikari kũhinga ũhũthĩri wa mĩnyore na mũingĩ kũhũthĩra ciondo ici makĩria rĩrĩa marathiĩ ũthoni, gũthukĩra athoni na gũthukĩrwo. Rora nginya atimia magĩthiĩ matega ma ciana, magĩthiĩ mothoni, ũmenye mũtimia wothe ũtakoragwo na kĩondo ndathukagĩrwo kĩndũ, tondũ indo iria iheanagwo kuma kũu ũthoni-inĩ cikagio ciondo-inĩ iria atimia mathukagĩrwo. Kwoguo horo wa kĩondo nĩ ũtuĩkĩte ũndũ mũnene mũno, kwoguo no nginya tũkĩendaga na tũtakwenda tũtũrie Ũgĩkũyũ witũ. Morĩra maratathi mabanirwo nĩ thirikari nĩ nyonete progress nene mũno biacara-inĩ ĩno yakwa. Oho mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa mathomo ma CBC, arutani amwe macokaga kũrĩ aramati aya nĩguo kũgũra indo iria ciahũthĩkaga matukũ ma tene. Ona arimũ a CBC nĩ marathomithia ũhoro wa ũndũire witũ mũno na ngona nĩ matangĩkaga mũno magĩthiĩ gũcoci indo. Ũndũire wa Mũgĩkũyũ thiĩte na mbere na gũkundera nginyagia gwakinya nĩ mĩrĩre, kũrĩa mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtiganĩria irio cia ũndũire rĩu rĩte na rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ gũcokereria ũndũire wao. Kũnĩ ngwacĩ ndĩrĩ thĩna, no ahe mwana ngwacĩ rĩ akona nĩ ta kĩndũ gĩtarĩ kĩega, nĩ torimu na ngwacĩ ndĩrĩ ũndũ ĩngĩ mwĩka, akorwo nĩ ndũma icio, akorwo nĩ mũkimo, akona ta kũrĩa mũkimo tarĩ gũcoka thĩ. Amwe makoretwo makĩhũthĩra indo ici arĩ magemio ma nyũmba na gũtukania ũndũire na ũthaka. Ningĩ indo iria cihũthagĩrwo tũrahũthĩra mũno nĩ indo cia plastic iria cirauma kũrĩa thĩinĩ wa mabũrũri marĩa ma nanja, no rĩu nĩ tũrenda gũcokia ũndũire nĩguo indo icio cia plastic citige kũingĩha mũno. O ndĩ tũrenda gũthondeka indo icio cia ũndũire nĩguo tũcihananie na indo ici modern nĩguo tũhote gũcompete na thoko iria cia nja. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtabania monanio ma ũndũire, ũthaka na ũgendi arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria na gũcokeria ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Kĩo thirikari ya kaunti tũtũmĩrĩte mbeca nyingĩ mũno nĩgetha to raise that awareness harĩ andũ a Nyĩrĩ na andũ a Kenya
mamenya ati ni kuri unduire na unduire ni uri thiini wa ni uri bata thiini wa andu tondu ndale matari thiini wa unduire wao kaingi ni kura moraga athuri a kiama makoretwo magitabania magongona mamwe mao mbere ya muingi niguo guthomithia muingi bata wa unduire wao mwene ndirutaga magongona ma hitho na ndirutaga magongona ma nduma-ini no mundu umwe kana andu eri acio ndigirutira kigongona tondu ndutagira muingi na nikio ngoragwo ndi mugongoni muthinjiri ngai na nja cia ugikuyu na muheani kirira kia ugikuyu ungikihe mundu umwe atia kirira na bururi wothe uyu ire andu Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo nĩ ũndũ wa riboti ya mwanya ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ wakĩiguo ngĩkĩhe mũndũ ũmwe atĩ akĩrĩra na bũrũri wũihũire andũ. Reke twambe tũikĩrie getha twacokereria tũke tũrore imwana kũrĩa cia mathako nacio ũrĩa cirakĩĩgarĩka. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩ magũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩ ndĩ, kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithendũkio no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ng'ombe irio ingĩkorwo nĩ thuranĩre, ng'ombe ndũngĩhe ũmũthĩ na rũciũ okeyage kuonania resort rĩ harĩ ng'ombe yaku. Resort yonekaga harĩ ng'ombe kĩmiti nĩkĩ mwana itũ wega wa irio rĩ niĩ ndĩroiga nĩ ng'ombe no na ti kambuni marakwĩra irio nĩ njega. Ng'ombe nĩyo ĩrakwĩra irio nĩ njega. Nĩ harĩ gacaũ kararĩkirie gũkena mĩeri tena, kau kena mĩeri ĩna nĩ 70,000 karĩa gakĩrĩtie mĩeri ĩna nĩ igana. Na rĩu reke tũrike mwena ũyũ ũngĩ twambe tũteng'ere iharo-inĩ nĩgetha tũkĩone njamba cia mathako nacio cirakiuga atĩa mwena ũcio. Na tũkĩrikĩra ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ ngucanio cia makundi cia mbĩtĩka cia Naivasha Champions League irarũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Joseph Njoroge nĩ irakinyira mũthia wodi-inĩ ya biacara kũrĩa kũrathakirwo ngucanio 4 mwena wa Biashara Grounds. Harĩ ngucanio ya Sweet Valley irahotire Red Bulls na bao 1-0. NYS ya Naivasha irabira Red Sharks na bao 3-1. Rutere irahota Cardiff na bao 1-0. Gũkũ Wakurime kiuma bao 1-1 na Beura. Thutha wa ngucanio ici timu ya Naivasha Wazee na Rutere
nĩ ĩregwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩracoka gĩa timu 16 njega na ikamenya igĩcemania na timu ĩrĩkũ wona draw ya kũbanga timu ici 16 yahanĩka. Ngucanio ici cia makundi irorete gũtirihwo wodi-inĩ ingĩ mũgwanja cia Naivasha kũrĩa timu itanyihĩire 80 irathiĩ na mbere na kwĩhatĩra mĩeke 14 ĩrĩa itigarĩte. Draw nyingĩ no Ngai nĩ mwega tondu umuthi ni ithuĩ twatongoria. Viwanja hakuna, yenye ni kidogo sana ni ya Rutele FC ya Rutele Primary, na penye tunachezea kuna mlima, kuna mashimo ya, lakini tunajaribu tu. Talent ĩrĩa ĩgũkũ Naivasha igũrũ mũno, twagĩrĩire tu kũnyitĩrĩra na kĩitũ tũmonie mĩthako ĩ bata tondu rĩrĩa mũndũ arathaka nĩguo na ũgima wa mwĩrĩ ũragacĩra. Koguo no nyende kuga it has been a success so far tondu ĩno ĩrarĩ the third edition nĩyo tũrathaka this time na so far ĩkoretwo ĩ njega. Tukiuma mwena wa Naivasha nĩ atĩ timu ya airĩtu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ nĩyo Harambee Starlets nĩ ĩraumagarire hwaĩ-inĩ wa ira gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Morocco kũrĩa ĩgathaka ngucanio ya kĩũrata na timu ya bũrũri ũyũ wa Morocco wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Harĩ athaki 23 arĩa merĩga gwĩtwo nĩ kochi mũnene Beldin Odemba no 20 marahotire kumagara na timu ĩno gũkũ kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF ĩkĩaga gũtarĩria kĩrĩa kĩratũmire athaki aya atatũ matigwo na thutha. Starlets ĩkahũthĩra ngucanio ĩno kwĩnora mbere ya ithakĩte na timu ya Gambia mweri wa 10 mwaka ũyũ harĩ ngucanio ya raundi ya mũthia ya kũmatha tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka cia WAFCON cia mwaka ũkĩte iria igakorwo bũrũri-inĩ wa Morocco. Na tũgĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ mwĩhoko wa timu ya Gor Mahia wa gũtetera gĩkombe kĩa ligi nene ya FKF nĩ ũragĩire igeca ũmũthĩ thutha wa kuma draw ya kũbanga na bao 1-1 harĩ ngucanio ya ligi ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay. Gor Mahia nĩyo ĩigĩrĩire ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 31 kĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhĩtũkĩra kũrĩ Austin Odhiambo. Ũtongoria ũrĩa Kogalo inyitĩrĩire nginyagia ihinda-inĩ rĩa gũthiĩ gũikĩria. Bao ĩno ĩcokire gũkanjwo nĩ Brian Wanyama ndagĩka-inĩ ya 50 dakika 5 tu thutha wa kĩbindi gĩa kerĩ kwanjia. Maumĩrĩra maya matigĩte Gor Mahia ĩrũgamĩire namba 2 na pointi 55 oro iria ciandĩkithĩtio nĩ Tusker iria irĩ namba 3 na timu ici igĩrĩ irĩ na pointi 3 thutha wa atongoria Kenya Police na rĩu marabatarwo pointi 1 tu mainũkie gĩkombe kĩa kĩmera gĩkĩ. Waliingia sili kwa panic kama walikuwa wameingia panic mood, nikamwambia karudi wadasi, nikamwambia heri tufungwe lakini tusipanic. Afadhali tuko tumefungwa lakini tunacheza ball, tumeweza kucheza tukwenye tu enjoy ball, to keep ball. Hiyo ndio strong point yetu, keep balls. I think lack of concentration in defense costed us. Our previous game, you can see we conceded from a throw-in. Today again a very easy set piece we conceded, so it's a concern, but I think it's something that we can work on. Na riboti icio cia mathako tuharĩrĩirio ni Captain Festus Lango. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ nĩ ciarĩkia kwĩhanda Inoro thaa 3 na ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no nĩ ũndũ wa mathaa. Njĩtĩkĩria tu njuge Gararigari Murugu wothe no Inoro na nĩ tũgũicemania Inoro thaa 3. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩgamba mwene Naivasha na Tashri Kamau marĩ na mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Tevian marauga me kũndũ gũgwĩtwo Kibo no makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Gĩa na wĩroreri mwega, niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake agagĩtwo Liz Wanga. Tũcemanie ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Listen up. Colgate is on a mission
it's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuhi ne njoe ne onyendete. Onyendete ta kĩũguo. Gwendete ta itũra rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai Abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis third floor room number T7. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody. Like everybody else. I'm like, I'm telling you. What date is What date today? is it? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiro na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Kũnjũragithia ũrakĩũragwo na nĩ mbia tũretha kamareke ngwĩre angĩkorwo we nĩ wagĩte batara mũtũrĩre waku ũrenda gũkua kuba peke yako ũrenda mbia ciume kũ nĩnginyĩte ikinya rĩrĩa rĩa gũtua matua niĩ na Mĩrĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ arata rĩu Ceceni ya Inoro TV. Mami, guka marĩhi makwa gaka nĩ kaũndũ kega mũno nĩ ũgeretie wenda ũthiĩ na mbere ũũ ũrĩhĩtwo mbeca nyingĩ ũguo nĩ ũndũ wa gũthũngũtha event ĩmwe mami kambuni ici nene cirĩhaga wega mũno na thiĩte event ĩyo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩrio nĩ AK koguo ndĩna mera arĩ event nene rarĩ event nene mũno ahũri a biacara marokĩte marĩ aingĩ nĩ mũramenya nĩ marakenirio nĩ performance itũ nginya nĩ tũreteirwo event ingĩ nĩ tũragĩire na exposure Anuji nĩ atũteithĩtie rĩu ndĩkĩraga kĩo maũndũ-inĩ marĩa ndĩrahota o ta ũrĩa mami ekaga wegia na mawega thegio event ĩyo ĩkenie twĩ na mami tũbatiĩ kũ-perform hamwe andũ inyuĩ mũmenye rĩu nĩ rĩciria rĩa Anuji andũ manakorwo makĩrorera
sisters na brothers magithũkũtha me hamwe no nĩgakorwo rita rĩa mbere kuona mwana na nyina magithũkũtha me hamwe mũthũngũthe kũ kana pata-inĩ ya Nuj Samara we wamenya nĩrĩ nĩ ũgũtwĩra nĩgetha tuone mũgithũkũtha na mamu wanyu Ndiaretwo ndarĩ na thĩna no thĩna maraiguĩra ruo na kũu thĩinĩ reke tuone angĩhota gũkira ihinda rĩigana atĩa rĩu nĩ thaa 4 na no atumia erĩ makinyĩte angĩ mangĩaga gũka Nuji no athiĩ hathara ũramakio nĩkĩ nĩkĩ wagagu ahũthĩrĩte mbia nyingĩ na macindano no menye rĩu nĩ promotion na no atumia erĩ mokĩte rĩu no tũkorwo twĩna macindano ma atumia erĩ kana rĩu tũgĩkanje we ndũkamakianupa mahorera na wambe ũmenye atĩ rĩu thaa ici nĩ thaa 4 kamiri mũndũ angĩkũrora no eciria atĩ mathaa nĩ mathirĩte he ndagĩka ĩmwe nĩ ya wabici sorry niĩ nĩ ndauga nĩ sorry gwĩciria ndiratara mathaa wega sorry Anupama weta ndora karĩ kĩndũ ndore nĩ ũrĩ ũrũme maũndũ-inĩ maku na koguo ona biacara-inĩ korwo na gũkirĩrĩria narĩ korwo nĩ gũkoragwo na nduka ya kwendia gũkirĩrĩria ĩka ũndũ ũmwe hoya kuma harĩ niĩ no ngorwo itarĩ na maũndũ mangĩ no nĩ ndĩ ũkirĩrĩria ũkauga ũndũ ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra nĩ atĩ we ũkĩenda kwĩgwatĩra kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩoya kahinda ga kũigana ũrĩa gũbatiĩ irio cicuraga nĩ mwaki kũingĩha no ti wĩ mũnini ciarugwo na mwaki mũnini nĩ ciagĩraga na nĩ harĩ thimo yugaga atĩ ũngĩkorwo na rĩciria na rĩage kwagĩrĩra ti kuga rĩciria rĩu rĩo nĩ rĩũru no wende maũndũ mahanĩke na njĩra yaku no mahanĩkaga ihinda rĩa kinya na magathiĩ wega mũcara wa mami wa mbere no ningĩ nĩ mũnini mũno ũngĩringithanio na mbeca iria thũkũmaga ongerera cai gatangauthi mami ndũkamakio nĩ maya tigana na Anupama reke eke ũrĩa ekwenda thank you Ngai wakwa nĩkĩ we hĩndĩ ciothe ũngĩka kaũndũ no nginya kagacĩre kwaria macama ndahĩtagia we wĩ rockstar Anupama चाहे जो वो पा सकता है भोला सा ये मन तेरा आंगन से बाहर निकल Inyuĩ mũmenye mami na Sama The Rockstar तेरा तेरी आशा तेरे सपने सब में शामिल तेरे wĩra mwega geithĩkai Anupama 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 nĩ sorry Samar tondũ ndĩrathiĩte kwĩrĩte harwo nĩ kwĩrire matingĩtĩkĩra thiĩ ndĩrenda kwĩra mama mena tata ũhoro wa Rohan tondũ nĩ njũĩ matingĩkenio nĩ maũndũ makwa ma tene kwĩ maũndũ ingĩũmĩrĩria no gwakinya nĩ mũtũrĩre waku ingĩenda wone thĩna na niĩ rĩu ndĩrenda gũthumbũra mamu wanyu rĩngĩ nĩkĩo ndĩrathiĩ tondũ ndĩrona nĩguo kwagĩrĩire nĩ ngwendete na ngũtũũra ngwendete nĩ niĩ nani nĩ ũretha
muciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimone 0719881887. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ ũhũragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũhũragire rĩa? Ĩcio mandala. Jerry. Ukunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe ũragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Kũrĩ andũ marehokerwo mandĩkithia andũ mawĩra, makoya andũ ao, nĩ ũhoro wa mwĩyendo, nĩ njahĩ kĩũmbĩrĩre. Corruption tu na nginya universities. Kwĩ mũirĩtu uthiaga akaheo akahithũkĩrio nĩ tondũ nĩ agĩa ũrata na professor wao, professor wake, mũndũ agatuĩka ndagĩtarĩ. We ũkariganĩrwo atĩ nĩ ũkarwara, nĩ agagũtheca cindano ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana atige magathĩ nda yaku.
waku we ararĩ mũciari atuĩkĩte kĩrorero. Oi Ngai, inyuĩ andũ arĩa akũrũ mũkoragwo mũrĩ aritũ. Sorry muno madam. No menye nĩ ũratũkĩra hinya. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ njagĩrĩire gwĩka ũndũ handũ ha gũikara ũguo, tondũ kuma rĩrĩa ndahikire nĩ ndatigire gũthoma, nĩ tondũ ona mahinda ndionaga, ona ihinda rĩa kuma nyũmba ndionaga. Rĩera nĩ rĩcenjetie o hamwe na venue, no ningĩ nĩ tũkĩte. We ũrĩkĩtie thabarĩ ndaihu mũno wĩ ika, koguo rĩu no tuge atĩ maya me mbere itũ nĩ mahũthũ mũno. Athoni akwa manjĩraga atĩ niĩ ndingĩona wĩra tondũ niĩ ndiathomire mũno, no ningĩ no nduge, no ũmũthĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno, nĩ ndauga nĩ wega. Rĩu nĩwe Anupama witũ, Magic, pure magic. Na rĩu magic ĩno ĩkĩkĩte nĩ ũndũ waku. Vanilla hĩndĩ ciothe atũrĩte endete, no rĩu we nĩ ũhotete kũrũgama na Anupama. Oi Ngai, kaũndũ kau nĩ karaiguĩka nĩ kega. Kaũndũ ndĩrenda kuga. Rĩu we no uge. Haha tũrũgamĩte. Noho ndĩrarũgamĩte ira. Rĩrĩa ndokire gwathoni akwa ndauma gwa ciari. Kwaria ma nĩ ndarĩ na iroto nyingĩ. Na niĩ ndiramenya ũrĩa gwathire mĩaka-inĩ ĩno na iroto ciakwa ciothe ikĩhuka. Kĩambĩrĩria kwarĩ niĩ na bamĩrĩ. Thutha-inĩ gũgĩkorwo no bamĩrĩ tu. Gĩtuĩka mwĩroreri wa haraya. Mũciĩ nĩ ciana ciathakaga, bedroom nĩ ya mũthuri, nyũmba nayo nĩ ya thoni akwa. Niĩ rĩu ndatũraga riko. Rũgano rwitũ nĩ rũhanaine. Na rũgano rũrũ rwandĩkirwo tene ta mĩaka 1000 mĩhĩtũku. Rũgano-inĩ rũrũ rĩtwa rĩa mũtumia no rĩo rĩcenjagia, no rũgano rũticenjagia. No nĩ ndacokire ngĩona atĩ nĩgetha rũgano rũrũ rũcenjie rĩu no nginya ndĩrwandĩke arĩ niĩ. Page ĩmwe ngorwo niĩ mwene nĩ niĩ ndamĩandĩka na ndĩmĩandĩke rĩtwa rĩakwa. Page ĩmwe korwo nĩ ũhoro wa mũtũrĩre ũyũ. Andũ meciragia atĩ rĩu mũtumia angĩandĩkwo wĩra ndangĩhota gũtungata bamĩrĩ yake. No ithuothe nĩ tũĩ atĩ mũtumia angĩkorwo akĩenda we rĩu no ahote gwĩka maũndũ maingĩ rita rĩmwe. Na gwĩkĩra maũndũ maya mũkonde nĩ tuonaga atĩ ona Ngai nĩ atwĩkagĩra maũndũ maingĩ. Mũthenya wothe mũkahe bamĩrĩ cianyu no mũkeigĩra mathaa manini. Mĩtũrĩre yanyu yothe mũkamĩneana kwĩ bamĩrĩ cianyu, no mũgetigĩria mahinda o manini.
Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Oya muthithu ta marihi. Tigirira ni werekerie gicunje kia mushara waku ikombe-ini ria muthithu na wigithia. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tacit Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utohorera thimu o riu 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. बहाना भी नहीं आता हमें तुमसे मोहब्बत है. Kuri andu marehokerwo mandikithia andu mawira makoya andu ao ni uhoro wa mwiyendo ni njahi kiumbirire. Ndirona ta ndirinde gutuika baba wa kana kau ona ndirona ta ndirinde ta ngũhota kwenderea gutuika ndi muthuri wa Mĩrĩ. Ngai mũgarũretu. Menyai mawira na murute na njĩra njega. Inyuĩ rĩu no mũririkane katuni tweroragĩra twĩ ciana nini karĩa karĩ na mũndũ wathiaga kũhĩta na akoragwo arĩ na neti anyitaga tũnyoni tũingĩ na tuothe nĩ twageragia kũmbũka nĩgetha tume neti-inĩ ĩyo no twageria tũkaremwo no ningĩ mũico-inĩ nĩ twanyitanagĩra na tũkombũka hamwe na rĩu twambũkaga nginya na neti ĩyo. O toguo atumia no nginya manyitanĩre na metigithũkanie na maũndũ marĩa mamahĩngaga. No
nginya ithuothe twitikire kunyitanirira o mutumia etikire gutungata uria ungi no nginya tuthie na mbere turi hamwe ona angikorwo mundu ndaguthie nja ya bururi no wega no reke wira waku umenyekane kundu guothe we ruga mandathi ruga cabaci tuimati ika uria urenda no tigirira ni weka undu nie ndina inyue hindi ciothe kambuni yanu njie kurugama na inyue murabatara o gwikirwo hinya na mwagia hinya muthie na mbere umenye tini ibatie gucokerio ngatho no ni Mr. Anuj tondu ko ndarariho nie ndingikinyite haha na murata wakwa Defika tondu korwo riu ndanjikirire hinya kwaria mandigwiciria ni ingire ndauma nyumba riu nake baba aturite anjikirite hinya nitugithengio muno riu hena marebeta nie ndaiguite miaka mingi mithiru Anuji riu ni andirikanirie ni hari undu umwe tu uria urugamagia mundu ni hari undu umwe tu wa bata hari mundu ati mundu rume kuna riu ni uria uhotaga gutia mutumia koguo inyuothe riu ni mwihariirie kwambiriria macindano maya ma umuthi munene na mutiraigua kata mwina hinya na githi mutigukorwo na hinya ni munene ndiraigua ta mwina hinya wa kuigana twina hinya ni undu mwega ni twanjiei ndiramenyaga ati thayo uyu ari naguo uguikara thiko nini reke tuone ngaro iria ingi kwiyumiria atumia ni mokite guku no ningi o riu ni amaku muno riu umenye maturite nyumba miaka mingi na mauma kuoro rimwe angikorwo niguo kuri ithuĩ no nginya twĩke ũndũ rĩu mwena wa macindano nĩguo wa bata mũno no ningĩ gĩkeno gĩa atumia aya nĩ gĩa bata ithuĩ rĩu no nginya tũtigĩrĩre atĩ nĩ maiganĩire atia कुछ रहने का नहीं लगता कोई काम से हो रहा
kũnyita maũndũ nĩkĩ? Niĩ nĩ ndĩramwĩrĩte atĩ nĩ ngwaria na Rohan. Ndũkaigue wĩna wagagu. Horera biũ, rĩu ithuĩ nĩ tũkũmwetha. Tũtigwĩtĩkĩra athiĩ. Rĩu ithuĩ... Nĩ tũkuona na Dini. Ndũkamake maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Anupama eka ũndũ ũmwe we. Tigĩrĩra nĩ warora maũndũ mothe mwĩna Ndebika. No, we ndũkamake, gũtirĩ ũndũ kũhanĩkĩra na Dini. Mami Anuja araria ma. Waikara mũciĩ wĩkage maũndũ ma gũkũ. Nĩ tũgũthiĩ kũmwetha tũrĩ ithuĩ erĩ. Rĩu ũka, tũthiĩ. No, baba rĩu Mr. Shah. No nginya amenyithie Mr. Shah. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Nĩ kabaigire na ngothi nyoroku na ĩgũkĩnga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkĩnga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza Bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimone 0719881887. Kwa bei poa rahisi. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Tũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.
aba fafa aba fafa aba akitobero rukinye hau ngonyitio geni thiini wa safari ya mugambo wa murimi umuthe nderi muthe thiini wa kaunti ya Kiambu guku ni Gatundu North tukite andu hetagwo Igamba nigetha tuke twaririe maingi megie urimi wa ng'ombe cia iria muthenya umuthe twanyitwo geni ni murimi ugwitwo Gikera guku niko tukite nigetha tuhote kumenya atiriri hihi ng'ombe cia iria ri cirinjagio na njira iriku guku mwena wa Gatundu andu ni moikaine gukorwo makiriithia kindu gigwitwo ng'ombe na ningi gutikona migunda yo minene atutukiuga ati kwina kuria we urahota kureithiria ni ukota gurekereria ng'ombe ciaku koguo guku cireithagio na njira ya zero grazing nitukwenda kuingira guku Gikera tutariria atiriri thabari yake ya kureithia ng'ombe cia iria yambiriirie ha ihi ikoretwo ihana atia ciriega kina cinyuaga ki na ningi ndugamitikane tucicerete tuyaika tucerete hamwe na CIC Insurance gutigirira ati mahiu maku no amagitira kumania no ugwati o wothe ihi ni makomanyitanite meta cooperative gutigirira iria riao ni riendio na njira iria yagiriire ni undu wa mana mangi maingi tutietinda cai na karara reke tuingire kuo tumenye kana niguo ukihana tuganire hamwe tugire atia ate twaririe ate nyanyonetie we hinya murumu ukatuigira guko twambe tukaigue aba fa duke twambe tukanywe kalia mundu wa nyumba. Yes, unipeleke kwa babako wapi? Okay, twende. He, huku ni kwa stairs na uliniambia unaitwa nani? Uko grade 4. Ndio huyu dadi. Shika kikuburi. Hiyo ni yako. Thank you Nigecamania nake mwana kula kigeithĩtie kĩnjĩrĩte kĩmitio kagũtware kwĩ baba. Ĩni. Nĩ gĩakwa kĩmwana gĩkĩ. Gĩtagwo Gilbert. Gĩtagwo Gilbert. Gĩkĩ grade kĩ? Kĩ grade 4. Ĩni. Thengio nĩ hĩndĩ cirarĩa. Nĩ hĩndĩ ng'ombe irarĩa. Thengio mũno ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri ũtwĩre rĩtwa rĩaku twĩre mũciĩ wĩtagwo atĩa na ũmũthĩ tukĩte kũ. Hĩndĩ cinyitĩre ici. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Gĩkera wa Kĩnyanjui. Nĩguo. Gwitũ nĩ gũkũ Gatundu North mwena wa Igamba. Yes. Na guku nakuo muri guku witaga atia magwitaga atia guku guku manjitaga Gikera magwikaga kaine muno Gikera Mr Gikera thengio muno tugo thoka kidogo hau nigetha tuhote kumatariria riu uria kuragithi na mbere riu muthenya wa muthiri tukite nigetha tumenye uhoro wigi urithia wa ng'ombe Mr Gikera ambiriirie ha thabari yaku ya urimiri wa miambiria atia ni ndambiriirie kurithia ndari ona ng'ombe imwe niguo ngiuka jiarithanĩtie ng'ombe icio ngianjĩrĩria kuhe mbegũ sexed igaciara mori igaciara gatĩ ukariteini ira yakora ngeheria ngatigwo na mamo na mamori wagweta wambiriirie uhoro wigie gucie sexed nita kuga koguo gabere no ambite kuhe mbegũ ingĩ citarĩ sexed ni ndaheaga mbegũ ingĩ citarĩ sexed no twende kuigua na challenge ĩrĩa yariho ndahe mbegũ citarĩ sexed ri ng'ombe icio ni ciaciaraga ndegwa koguo ri famu ino yakwa ri ndingĩatheremire tondu yaciara ndegwa no na ndegwa yake nĩ hano gũkidispose no ru yaciara mori ru ndambiririe kuhe sexed ri ikĩambĩrĩria gũciara mori ngwenda twambĩrĩrie na uhoro wigie ndagweta ati migunda ya guku ti minene uguo gwenda tutaririe mugunda uyu wigana atia no hotete kurithia ng'ombe cigana iria ci thiini wa mugunda uyu mugunda wakwa ni kiea kia 40 by 80 ona gikinyete ro haha tu urona 40 by 80 no riu ngitara kina ng'ombe 10 na cigana na ithathatu wow guku kwina ng'ombe na kikingi hotete gukorwo urimite thiini wa 40 by 40 by 80 nikurari na nguku 2800 iratuka x-ray and dispose na bado ni iguka ingi na ciaga iciru cia kuiga nguku atiriri kuhota ku landscape na muikuruko uyu wotheri ni mutaramu wethire kana we no utaramu waku we mwenyewe waku aguciarwo na guo kuhota guthondeka ni no hakiri ciakwa ngahuthira ngera fundi uka tugwika atia tugwika twiguithaniria tugeka ng'ombe njega ukuruta ku nigetha murimi uria uratwirorera ahote kumenya atiriri ni ndeta kimiti nende kwambiriria urimi na no nyende kugia na ng'ombe njega ya kwambiriria no ngi advice murimi ni ng'ombe iriku njega mundu angiambiriria nayo ng'ombe ria njega ungianjiriria nayo ri ni ng'ombe taru ungiuka taru nie mwenyewe gwenderie mori iria iciaritwo ni ng'ombe yakwa iria hete mbegu sexed na nikio warwa kuria rungu kwina tumori tuigana tutandatu turia tuciaritwo ni ng'ombe cigana ici na riu ng'ombe ici ri already ithano ina mahu na ina mbegu sexed niguo na hihi ri tukumenya atia ndui we ni mwega we ni ugutwira na ni ugutuonia hihi kwina record iria ungituonia na ningi ni undu wa murimi uria urerorera na ugukora to andu othe ti ehokeku tawe na mundu ucio ni eguthigwa mundu ucio murimi ucio ekumenya atia ng'ombe no ndenderio ni njega na ni pedigree wa mbere ndina record niguo ya mbegu iria ciothe ng'ombe behete na nikio taruo na warora ng'ombe teno ri iretwo Mustang Mustang itanitio na bull iria yahetwo ng'ombe riku ino
oiko ni ng'ombe no hotspot itanitio na mburu iria hetwo ng'ombe riku ng'ombe ino ino nayo retwo patetai itanitio na mburu iria hetwo ng'ombe riku ng'ombe iyo na riu ng'ombe ino ri ni heiva ni aiciara ria mbere na ciarite na ina mbegu sexed wow no riri murimi ekota atia kumenya ati nima ng'ombe yo ndaheo na ndero record ciayo nima niwe uria ndaheo riu uri hari ni atiriri kundu guku gwakwa ri nie kuma ria ndajiriria kurithia ndumagira ndagitari umwe tu niguo na ndagitari ucio ni ngoragwo ndimutrustite na gutire ndagitari ungi uingira guku ndagitari uri ungi uingira guku no wa CIC insurance riria kwina gathina na ndagitari uthondekaga ng'ombe ici ciakwa ni ndimwihokeire ona ingikorwo itari kuo oi ati ng'ombe ekuhe mbegu sexed na ndigire mubira uriku ucio ati ona ndathie ngugu-ini ni ngugu nyone mubira ucio niguo ahe niguo ahera wega muno ni wagweta horo wigie CIC ita tutaririe we wita murimi uhotete kwigitira atia riu nie ndeta murimi ri thutha wa kuona uyu ti ni wira ikote oguo granted to kirimo biashara ngithondeka ni wira na ngiuga kirimo ni biashara niguo riria ng'ombe yakwa yakuire na ngeigua uru muno to ni ng'ombe ndendete muno na ni ng'ombe imagari ringi muno ni ndakirio uguo na ngeria ndagitari wakwa witagwo Obadia Nzioki akinjira ng'ombe ici ri kira tugwika ri ng'ombe ici tukwamba twikire magnet wacoka twikira magnet tuinsure ng'ombe ici ciaku riu rira twekire uguo ng'ombe ici ciothe no kuinsure da insure na guku gutire ng'ombe tare insured na CIC insurance koguo he bata wa kugitira mahiu maku gutire kindu ki bata ta kuigira ng'ombe ciaku insurance niguo kuri andu marauga atiriri tondu angiko ni renda ku progress na kureithia igira ng'ombe ciaku insurance ati ng'ombe ona kungi happen kaundu ni ukota ku replace ng'ombe riku iyo na wathiaga atiriri kuri andu aria maugaga atiriri kimiti mbeca icio ri ndikirihaga ngiri icio 8 kana o mwaka ti mbeca nyingi muno hii weri ungienda go challenge mundu ucio atia mundu ina meciria marauga ngiri icio 8 ndiari hasa ni nyingi ndingirihira ng'ombe ngiri 8 mwaka reke ngwire kemiti ndui mundu takanyurire ndo ikarerita niguo nie ndanakona ng'ombe teno na igakua ruo ruria ndaiguire ndingienda kuruigua ringi riu ndiranenge haha irakua niona ndaigura ndi comfortable tondu riria ndagitari wa CIC arokire no kujihuririe form akinjira tora kwa insurance ukarihwo ng'ombe yaku niguo yenda twitwariririe horo wigi wa feeding tondu riu ng'ombe ciaku ngicirora ciothe ciena mwiri mwega ni kuonania murire wacio ri ng'ombe cio ni ona biu ni njega itu ciacikira nginya mutu nona ciraria cikauna cigatiga irio uria ciiragwo na hau niho ngwenda tugwete niguo ndiakenda twambe twikirie mau ni mutu gukorwo tugitaririo na ni warikia kuigua thiri yakota kurithia ng'ombe wega ti gukorwo ati wina kiya kinene ti gukorwo ati we wina utaramu ucio munene fata ni ukorwo ni wahota kumenya ni njira iriku njega ingihota kurithia ng'ombe ciakwa na njoke menye o ni biashara o ta biashara iri ingi ni twikiria no ni twacokeria thutha kahinda gatari koraini Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tiri maria matari marihe ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch account number ni 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari mbeca iria ciunganagio ihuthikaga na njira njega kugerera projects cia county ta ECDEs mathibitari barabara utheri wa solar na indo cia migunda ino wamenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagirwo message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na o plot na title D yayo warikia tugakuna title yaku araniria na ithuĩ kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords.
Amarĩtwa njĩtagwo Steve Macharia wa Mwangi. Ndamenyire Maridadi Motors through TV na mũrata wakwa akĩnjĩra ũhoro wayo. Ngĩoya ikinya ngĩthiĩ okuo na ngĩigithia na Maridadi Motors. Ndaigithia ngĩkora mena kĩhĩtahĩtano kĩa G-Drive na Maridadi. Ngai akĩndeithia ngĩhotanĩra ngari ĩno mũrona haha. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara o kũgũra ngari, kũigithia kana kuongerera savings yaku na Maridadi Investment Cooperative, kana ũingĩre Maridadi Sacco kana wongerere kĩrĩa ũigithĩtie. Nĩkĩ wetereire? Kahinda nĩ gaka. Kũmenya makĩria tũcerere Kiambu Road, Ridgeways. Maridadi Motors, home of great SUVs. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa 3 kwĩrwo mũgwanja gũikio ngono thutha wa abithaa ũmwe wa borithi kũragwo na angĩ erĩ kũgurario Naikuru. And they told me to strip naked. And I stripped naked. When I stripped naked, they removed my handcuffs. And then I was grabbed by about 4 men. I always thought, I wish the day they get me, I have like poison and I swallow it so that I don't go through so much pain, so much humiliation. So I was afraid when they picked us up, and then I told myself, there's nothing you can do. Boniface Mwangi na Agatha tũhaire gũtarĩria mĩnyamarĩko yao bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kila you come back to Embu again, tutaonana mtu kwa mtu. Niko mtakari tapekera mkuto mjeti namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi. Muniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Gavana wa Embu kuuga wathani wake nĩ ũrathogwo nĩ andũ amwe thirikari-inĩ na kĩama-inĩ kĩa UDA. Na atongoria a ndini na ũteti gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri Kerio Valley. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ wona tũkĩambata ũguo ngũtarĩirie wega atĩ haha nĩ handũ hanini mũno harĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria na ti kuga hanini nĩ hanene tondũ he wĩra ũrĩa ũrutĩirwo gũkũ nĩ wĩra mũnene kana atĩa ũkoguo nĩgetha tũngĩkuonia ici nĩ ng'ombe ingĩ cia igĩrĩ ci upstairs rĩu ici ũmenye rĩu ici ci bed sitter karĩro hau atĩrĩrĩ ndũĩ andũ aya marona ngĩmatarĩria makona ta iria itherũ ĩno nĩ 40 by 80 nĩ 40 by 80 na 40 by 80 ĩno tũraria nawe ta rĩu space gaka karĩa ũrĩithĩirie kuma gũthi haha hena ng'ombe igĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ rĩ nĩ ũkũhota kwanjiri nginya mũndũ wĩna nduthi tondũ gũkũ nduthi nĩ ndona nĩ nyingĩ mũno gatundu no nduthi nĩ nyingĩ mũndũ wĩna nginya space kanini nĩ ekũhota kũrĩithĩria ng'ombe yake haha na ahote kũgĩa mbia bora nĩ handũ ng'ombe tu iregarũra nĩ ekũhota kũrĩithia na ta rĩu production ta rĩu tũrorĩrĩire ng'ombe ĩmwe ũkiuga nĩ kũrĩithia ng'ombe ĩyo rĩ ũkũmĩrĩithia na ta mbeca ta cigana ũguo ũgeru ng'ombe ĩyo nĩ ndamĩgĩra ĩin kabu nĩguo ng'ombe ĩyo nĩ ngũnindi mahuti ta maya ĩrarĩa thara nĩ ngũnindi hay nĩ ngũnindi irio cia mũtu nĩ ta mbeca ta cigana ũguo ta rĩu niĩ gũkũ gwakwa Mori rĩ ndingĩhota kũ-estimate wega njuge exactly nĩ ta mbeca cigana tondũ Mori ĩyo yarĩkia gũciarwo ũndũ wa mbere rĩ yarĩkia gũciarwo ũguo yambaga 8,000 nĩ ciagwa rĩ mbegũ ĩrĩa hete gũciarwo twambaga kũbahatisha na mbegũ gatongete irio ũguo 8,000 nĩguo wothe gũciarwo ũguo nĩ kaingĩra 8,000 wambĩrĩria hau wambĩrĩria gũkahe rũcinĩ rita 3 cia iria hwainĩ rita 3 cia iria ũkahe mĩeri ĩno ithatũ mweri wa gatatũ tondũ iria heaga mĩeri 3 rĩ ũgũithia ũhe 2 rĩu ũngĩka vario ya iria
nĩ igũrũ mũno Nĩguo. rĩu ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ we woka ndakwenderia ng'ombe ona tarũ mori teno niĩ ũngĩtua nĩ kwendia ndagĩka teno niĩ ndingĩcoka thĩ wa 100 nĩguo na ndĩretia mbegũ nĩguo koguo ngĩtia mbegũ ndĩmĩhe sexed yes nĩtwaragĩrĩria ũhoro wa 200 maya 200 gũthiĩ na igũrũ na niĩ kĩrĩa ndakwenderia tũtigacamania nawe ũnjorote tondũ ndakwenderia kĩndũ kĩega na tarĩu ona ng'ombe ici ciothe thiaga nĩ ũndũ wa space gũkorwo ĩkĩnyiha ĩrĩa yaciara gũtirĩ gũkũ gwakwa ng'ombe ĩna makĩria ma maciara maigana mana ciothe njũkaga njeheretie ngatigwo na mamo na mamori na nikio kĩmiti ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa ũngĩthiĩ gũtirĩ na mori 6 kwĩna cio mori 6 rĩ ndirendia rũciũ nĩ gũthiũrũka gũkũ gwakwa ng'ombe ndĩrona ngũrũ njehe weherie ndaheka irĩtu nĩguo na atĩrĩrĩ gũkinya nĩ feeding yaku rĩ tũkũmĩka atĩa ng'ombe ici cikũrĩa maita maigana ngĩrora mĩharatĩ ĩna irio hihi nĩkĩ nakĩ ũkoragwo ũgĩtukania na cirĩaga maita maigana ũguo rĩu ng'ombe ici ciakwa rĩ kũdipendaga na time tarũ hinda rĩrĩ kwĩna mahuti maingĩ mũno na thara nĩ mũigũ ndagũrire nyeki rĩrĩa yarĩ raithi ngĩihũria thitoko ũrĩa rĩu ndĩratua mĩrigo ĩrĩa ya thara ĩgatinangio yatinangio ngatukania na gacairĩnji ng'ombe ici ikahũna na nĩkĩo ũrona kĩmiti ndĩrona mahuti maiyũrĩte mũharatĩ mũno ikĩrĩ hũnu nacio rĩ tũgũtigĩrĩra atĩ ndũnenderio irio substandard kana tondũ na wanenderio substandard kana wanaigua andũ mende irio iria citakinyanĩire ikĩro ũgakora ng'ombe icio citinarĩa ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrĩa kana citinaruta production ya irio ũrĩa yagĩrĩirwo gũkĩrutwo ho hau ũhoro wa irio rĩ nĩ hendaga ũthuranĩre harĩa ũragũra irio rĩ mũkorwo mũndũ ũcio rĩ inyuĩ rĩ we biacara na we biacara koguo rĩ akoragwo akĩmenya akwenderia kĩndũ kĩũru nĩ aruci biacara koguo mũndũ nĩ akũgũra harĩa kwenda no agũra irio thuranĩre na ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ ng'ombe irio ingĩkorwo nĩ thuranĩre ng'ombe ndũngĩhe ũmũthĩ na rũciũ okeyage kuonania resort rĩ harĩ ng'ombe yaku resort yonekaga harĩ ng'ombe kĩmiti nĩkĩ mwana itũ koguo mũndũ ndakae gwĩciria atĩ resort atĩ ũkuonanga gwĩciria atĩ irio no irio rĩ wega wa irio rĩ niĩ ndĩroiga nĩ ng'ombe no na ti kambuni marakwĩra irio nĩ njega ng'ombe nĩyo ĩrakwĩra irio nĩ njega nĩ ndanyita hau akĩrĩ ho tũrĩ mwana itũ nĩguo 3 days ũkamenya harĩ ũndũ ũngĩ ndarĩkia kuona ũhoro wa gũkũ gwaku ũtheru wĩ top notch atĩ kuma gũkũ ona kuma rĩrĩa mwĩroreri njikarĩte haha ndũngiuga ona kwĩna ng'ombe ĩno wĩna barabara ĩ haha na ndũngiuga gwĩ kũndũ ũthiaga ũgakora ng'ombe ona ndũngĩenda gũkorwo wĩkuo gũkũ ũtheru wĩ igũrũ ũhotete atĩa gũtigĩrĩra ũtheru wĩ igũrũ na gĩtũmi kĩa gũkorwo wĩ gũtheruo nĩkĩ na ndona ngwĩhoka gũtinakorwo nĩ gũtheru ũngĩũka gũtũraga gũtherete ũndũ wa mbere ng'ombe cia iria nĩ irĩ ũthũ na gĩko mũno ũrĩa ũtarĩ wona tondũ nĩ wa kĩndũ gĩtagwo mastitis na ndagĩtarĩ wakwa angĩũka gũkũ akinya akore kwĩna gĩko eraga andũ akwa iramba imũhate kũndũ kũrĩ gũkũ na kũndũ gũkũ no nginya o Saturday gũthambio na gũitwo kero no cio nĩ watho wa ndagĩtarĩ waku Obadia Nzioki aya nĩwagweta atĩrĩrĩ nĩ ũhotete na wamũgweta maita merĩ matatũ ũcio nĩwe veterinary waku bata waku gũikara na veterinary waku ũrĩa wĩhokeirwo ng'ombe ici ũkoragwo wiki na uhusiano wanyu kana ũrĩa mũkorwo mũgĩtirithania mũtirithanagia atĩa ndagĩtarĩ ũyũ ndakwĩra twanjanie nake ndĩna ng'ombe 2 hĩndĩ ĩyo na ndiokĩte haha ndarĩ mũciĩ kagombe karĩa ndarĩ nako noko ndathamire nako na nĩwe waheire nginya rĩciria rĩa kũrĩithia na nginya gũcross breed ng'ombe koguo tũtirĩ nake mĩaka 2 kana 3 nĩguo twĩ nake makĩria ma mĩaka 10 ona ndagĩka tarũ ingĩ na thimũ ndĩmwĩre ng'ombe na nĩ ndwaru ndirabatara gũtinda ngĩmwĩra ihana ndĩramwĩra hotspot ndĩraigua wega kana party time acio na marĩtwa na nĩegũka ona kũrĩ ũtukũ ona tarũ ng'ombe ĩrĩa harĩa ĩraciarĩte tũmahatha okĩte thaa 9 cia ũtukũ haya ng'ombe ĩraciara mahatha yaciarĩte mahatha wow nĩ hihi yaciarire ndume na gĩkeka yaciarire tũmori tũtũ wow arĩa maugaga atĩ ng'ombe ndĩciaraga tũmahatha rĩu wĩhoka nĩ warĩkia kũigua ona gũkũ rĩ ng'ombe nĩ ĩrarĩkire gũciara tũmahatha na ĩraciarire mori 2 kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno tondũ kũrĩ mũndũ wananjĩra hihi ng'ombe ya iria ndĩciaraga tũmahatha yaciarire tũmori tũtũ twa mahatha koguo ũtonga hau ũraingĩrire hau ndagĩtarĩ ũcio wakwa gwĩtwo Obadia Nzioki akinyire haha thaa 9 na ndagĩka ta 5 ũguo na agĩũka mũkĩmĩciarithia na agĩũka na agĩtigĩra maũndũ mothe na tuothe rĩu twĩ sawa gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩngĩ rĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ production ya iria gũkũ na tũkwenda gũkorwo tũkĩrora ningĩ iria rĩake rĩkorwo rĩgĩthiĩ mwena ũrĩkũ ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩenda gũkorwo tũgĩrũthĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nĩ njũĩ kũrĩ arĩa megũkũrũria atĩrĩrĩ nĩ moigua nĩ endagia mĩtama no twende gũkorwo tũkĩrora mĩtama ĩyo rĩ hihi ũngĩenda we ũke gũkũra gũkũ ũngĩmĩgũra atĩa na ũngĩmĩona atĩa na ningĩ ndũkariganĩrwo tũkĩrĩ hamwe na
insurance ĩrĩa ĩretwo CIC insurance tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya ũtirithania wao na CIC insurance ĩkoretwo ĩhana atĩa na tũgĩcokereria tũtigũkorwo rĩu twĩ bed sitter haha rũgongo nĩ tũgũikũrũka rĩa gũkũ ndũkae gwĩyũria mũgũnda ũrĩa ũkorwo na lift tũgũikũrũka pole pole tuthiĩ rĩu kũrĩa underground tongoria na nĩ ngume thutha twathiĩ yes and I'm here with my hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndĩ na kanyau wewe na nĩtwakwanjĩrĩria ũhoro wa mũgambo wa tũnyau twaririe बहाना भी नहीं आता हमें तुमसे मोहब्बत है kuri andu marehokerwo mandikithia andu mawira makoya andu ao ni uhoro wa mwiyendo ni njahi kiumbirire ndirona ta ndirinde gutuika baba wa kana kau na ona ndirona ta ndirinde ta ngohota kwendelea gutuika ndi muthuri wa Miri Ngai mugaroretu nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ the later you wait mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ nĩkĩo tugaga nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nĩ gĩcunjĩ gĩa gwĩka mathabu na mathabu mendaga gwĩkwo na ihenya nĩgetha mũndũ ũgakorwo ũkĩmenya ndĩ wĩra-inĩ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ ũrĩithia wa ng'ombe cia iria nĩ wĩra mũritũ mũno na nĩ wĩra wĩ garama nene mũno na iria rĩticokagia na nĩkĩ kĩngĩ ndanaigua atĩ wĩra we nĩke tuge nĩ wĩra mũritũ hihi we meciria maku mahana to we wĩho ũngĩmera atĩa ni ũhoro wĩgiĩ ng'ombe cia iria gutire wira ungiona ndĩrona mwega rĩu ũkĩrĩte ũcio nĩguo wa ng'ombe cia iria tondũ ikorwo nĩ iria rĩrĩ wa kamarĩ mũico wa mweri rĩ tũrie karia karĩa wendia o mũthenya rĩturanĩirwo rĩ mũico wa mweri rĩ ũranengerwo mbeca ciaku cikamumu nĩguo na mũno ĩrĩrĩa mwakama iria rĩanyu no twende kũmenya rĩthiaga kũ iria rĩakwa rĩrĩa ndakama nyendagĩria Mangu Progressive Mangu Progressive nĩweka wega mũno nĩ kũgweta Mangu Progressive cooperative no nyende kũrora atĩrĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ rĩciria rĩa ng'ombe I mean kana rĩciria rĩa arĩithia a ng'ombe gũka hamwe marute wĩra meta group nĩ korwo wĩ ũndũ mwega mũno tondũ ona gwakinya nĩ kũigithia kana kuga insurance nĩ gũka nĩ mũkũrĩhũrwo mũrĩ inyuothe ona thogora nĩ ũgũthiĩ thĩ ita twĩre we ũreciria atĩ ũhoro wĩgiĩ cooperative ona okorwo inyuĩ mũtikĩrĩ cooperative we tawe ũrĩmaga wĩ binafsi ũrona atĩ ũhoro wĩgiĩ andũ kũnyitana rĩu ũrĩa ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ oikorwo nĩ nyamũ nĩ kambuni ĩyo twendagĩria Mangu Progressive nĩguo yoreke njuge nĩ ta society to nĩ itũ ithuĩ nĩ ithuĩ ũna nĩ itũ ĩyo nĩ ta society Mangu Progressive na hihi ĩramũtwara atĩa niĩ ndirona ĩgĩtũtwara ũru nĩguo tondũ iria ritũ no maratũrĩhorera rĩagĩrĩire na ndũrĩ hĩndĩ ũratunywo mbeca ciaku ũngĩringithania na mũndũ ũrĩa rĩrĩ wendagia iria rĩake na tũmĩkebe ngoka ngakora nyina wa Wanjikũ wa Kũng'ũ wa me hau marĩte raini na tũmĩkebe rĩu kũringithania mũndũ ũcio wa kwendia iria rĩu rĩa mũkohoro hau nĩ ta kũgerekania gĩkuũ na toro tarĩu kwa mũhiano Kĩmiti-rĩ tarĩu ũmũthĩ-rĩ rũcinĩ-rĩ nĩ ndendia iria rita 150 nĩguo wendete 150-rĩ thutha wa thikũ 3 icio nĩ rita 4,500 ũngĩhũra maita na 47-rĩ nĩ mbia cigana mbeca icio nganengerwo ikamumu ndeikore akaunti-inĩ yakwa nĩguo ũrĩa nĩ athoma Gilbert nĩ athoma na no ũgũikora ikamumu ona ũngĩthiĩ bengi-rĩ wĩna karia-rĩ ũkĩhana mũndũ mwandĩke wĩna karia ũhana mũndũ mwandĩke na nginya karũni gaku-rĩ ũngĩenda karũni ũkũnengerwo na ihenya nĩ tondũ we-rĩ nĩ ũronania mũndũ ũyũ nĩ ena ga statement kena mũtwe tarĩu niĩ ona thiĩte
taru haya hataire Gasai ngenyuagera ha manager Gasai nyuagera ha manager nĩ wĩra mwega ũrĩa ũraruta nĩ wĩra mwega ũrĩa ndĩraruta nĩ challenge ĩrĩkũ ũngiuga wanacemania nayo thĩinĩ wa ũrĩmi wa dairy kana wa kũrĩithia ng'ombe nĩ challenge ĩrĩkũ wanaga na challenge ĩrĩa ndĩracemanĩtie nayo nĩ ya ng'ombe mostly mũno igĩciara ukona nĩ cia rehe mathĩna nĩ yakua nĩ cia kururia magũrũ no karĩu thĩna ũcio kaitara nini rĩ ona tarĩu ĩno nane haha ithũrũra gĩkĩna ng'ombe ithatũ nĩguo ndora ithatũ ĩmwe rĩ ĩraciarire ĩrahana ta yakururia magũrũ yakururia magũrũ rĩ ndeta andũ a CIC tondũ na insurance rĩ no kũrĩhwo ngũrĩhwo rĩu ndũra ũramakagia nĩ ng'ombe gũkua no rĩu thĩna ũcio ndĩraninĩirwo nĩ CIC tondũ ng'ombe ici ciothe nĩ ndĩrainsuire koguo rĩu ndirũ ndũramakia challenge ĩyo nene ya ng'ombe ona ĩngĩ make sure tarĩu ona nĩ kũ happen kaũndũ ta kau nĩguo no ng'ombe ĩngĩ replace nĩguo no heo rĩu ũkorwo nĩ ũrĩhĩtwo no kũrĩhwo na ng'ombe ĩyo replace nĩguo harĩ ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngĩrora atĩrĩrĩ ng'ombe ici kũringana harĩa ikamagĩrwo ikamĩra ciayo ciha kana o kiugo nĩ irĩ ikama o kiugo nĩ kĩrĩ gĩkamĩro gĩakĩo na nĩkĩo ũrona baibũ ya pressure ikamagwo na macini haya gũkũ nĩ cia macini gũkũ ikamagwo na macini rĩciria rĩaku rĩa gwenda cikamwo na macini nĩ rĩrĩkũ rĩciria rĩakwa rĩa gũtũma ciende gũkamwo na macini rĩ tondũ ndonire rĩngĩ nĩ tũrathumbũrana na andũ a wĩra na mũndũ nĩ aragũkamĩra akaga kũninũkia iria ngĩona wega ngĩ prefer ngũre macini nĩguo thĩna wa mĩrimũ ya iria wĩke atĩa ũthire wehere tũtarĩrie mũndũ ũrenda gũka kũgũra ng'ombe in calf mũndũ ũrenda gũka kũgũra ng'ombe ya maciara merĩ iciara rĩmwe mũndũ ũrenda kũgũra gacaũ ta gaka hihi thogora ũthiaga na mbere atĩa rĩu tarĩu tũcaũ tũtũ twĩ haha rĩ thogora ti ũndũ ũmwe nĩ harĩ gacaũ kararĩkirie gũtukena mĩeri tena kau kena mĩeri ĩna nĩ 70,000 karĩa gakĩrĩtie mĩeri ĩna nĩ igana ng'ombe ĩna mbegũ morite ĩrĩa ĩ harĩa nĩ 250 gũthi na igũrũ nĩguo na hihi gĩtũmi kĩa mbeca icio cikorwo ciĩna ũtigithũkanu rĩ nĩkĩ gĩtũmi kĩa mbeca cikorwo ina ũtigithũkanu nĩ atĩrĩrĩ tondũ niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrakwenderia nĩ kĩndũ gĩthuranĩre nĩguo tondũ ndakwĩra ng'ombe ici ciakwa ti ng'ombe cia kũgũra nĩ ciakwa cia gwĩciaritharia na nĩ cross breed tarĩu irio ũrona njigĩte harĩa akĩrĩ thahabu ciakwa tondũ nĩ ikinyĩte kĩrathi gĩa pedigree ona tarĩu ndeka ta ĩno ingĩthambia ũguo ũkuona cianjĩrĩria gũita iria itarĩ irakamwo nĩguo gĩkoragwo cirorete nĩguo mũno thirikari nawe na kũrutithania wĩra wĩ ta mũrĩmi wa dairy nĩ ũrĩa cia thirikari nĩ ĩhotete mũno kwanja ona thirikari ĩno ya matũra na mũna tũrore national government nĩ ĩrorete mũrĩmi wa ng'ombe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hau ndikwenda kwaria mũno no nĩ atĩrĩrĩ korwo thirikari tarĩu ũmũthĩ ũyũ irio no igũagwo production cost ya kũproduce iria rĩrĩ ũrona ng'ombe ikiuma iria rĩkoragwo kĩrĩa ng'ombe ĩrĩte kĩrĩa ng'ombe yarĩa nĩkĩo ĩruta garbage in garbage out kĩrĩa ĩrĩte nĩkĩo ĩrutaga korwo cio irio no igwe mũrĩmi no akorwo ena mũnyaka mũno tondũ arĩgũraga irio raithi no iria rĩmaintainio gathogora karĩkũ koguo production ya kuona iria rĩrĩ ĩthĩ no iria rĩ igũrũ rĩu margin ĩyo rĩ nĩ profit he mũrĩmi imwana na ũrĩmi ũkwenda kũmera atĩa Gen Z nĩ mokĩte na magetĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi na nĩ tũrona anake nini makenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ hihi ũngĩenda kwĩra arĩa mataingĩrĩte ũrĩmi-inĩ kana arĩa me ũrĩmi-inĩ ũngĩmera atĩa nĩ ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ wĩna ũhoti na wĩna handũ rĩ othe gũkũ yaniona kana nĩ anake acio rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao o ũrĩa haigana ona tarĩu haha hakwa rĩ ndĩrona nĩ hanini no hena ng'ombe nyingĩ koguo mwanake ũcio nangĩheo mũtaro ũmwe arehe ng'ombe ĩmwe rĩ ahande gathara ona ikorwo nĩ gacupa nĩ pia rĩ ng'ombe yake no ĩgũkũra na ng'ombe ĩyo ĩngĩkũra rĩ o mũthenya akendia lita 20 mweri ũmwe ekwendia lita 600 ũngĩhũra maita na 50 nĩ mbia cigana nĩ mbeca njega mũndũ ũcio akĩandĩkĩte arĩ gĩikaraga na noti ya brown mũhuko nĩguo na tondũ rĩu andũ ũcio nĩ marakwĩrorera ngwenda ũmere mũgatho waku wa mũico na ũcoke ũtũnengere namba ciaku cia thimũ no twĩre harĩa tũngĩkuona na mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra ng'ombe gũka gũthoma kana ona mũndũ ũngĩenda kaũndũ kangĩ ũngĩmũteithia atĩa rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri no ndĩmwĩrire mekĩrĩre ũrĩmi wa ng'ombe cia iria tondũ ng'ombe cia iria i baita nene mũno wa mbere nĩ gũgũciarĩra wendie mori thumu ta ũcio nĩ ũkũhanda kĩndũ naguo iria rĩu wendia nĩ ũkũhota gũthomithia nginya kana mekĩrĩre ũrĩmi wa ng'ombe na mũndũ rĩ ahe kagombe gake rĩ tondũ ndarĩ na kangĩ erorete rĩ a make sure nĩ insure kagombe kau gake atĩ in case of anything tondũ nĩ gũkaga gĩtaraire atĩ no arĩhwo tarĩu nĩ ici ciakwa ciothe ngĩinsuĩte na CIC koguo ndĩ on the safe side namba cia thimũ namba ciakwa cia thimũ 0721
429 415 415 na mundu cikurehe ritwa cikurehe Joseph Gikera Kinyanjui. Asante sana. Etagwo Bona Gikera na ni wira mwega uraruta. Reke na ithuĩ twendelee kũmathomithia. Na thengio nĩ gũtũnyita ũgeni. Nĩ njũĩ ndambatara nĩ tũgũka tũnyuanĩre karia. Hatiri ũndũ. Tiguo? Hatiri ũndũ. Aya sawa sawa. Ũcio kĩrĩ Gikera na wĩra mwega arutĩte gũkũ mwena wa Gatundu North. Wĩra ũreyonania atĩ mĩtama ĩno yothe ũrona gũkũ ĩrĩa yothe ĩ gũkũ. Ona tũcauta tũtũ twĩ gũkũ tũciarĩirwo gũkũ akauma kuma kũrĩithia ng'ombe ĩmwe ng'ombe igĩrĩ agakinyaria nginya gũkorwo akĩrĩithia ng'ombe makĩria ya 16 thĩinĩ wa kamũgũnda o kanini ga 40/80. We waku ũtaraga mũgũnda waku wĩigana atĩa na ingĩ ũngĩkora nĩ arĩa maugaga atĩrĩrĩ Kĩmiti mũgũnda wakwa nĩ mũnene wakwa nĩ mũnini anga ndingĩhota kũrĩithia ng'ombe angĩkorwo nĩ ahotete kũrĩithĩria ng'ombe haha rĩ na no igua nĩ ahotete nginya gũkorwo gũkũ igũrũ actually nĩ ngũkũ cihotete gũkorwo cikĩrĩithĩrio kuo gũkũ ũngĩrora kwĩna ciaga cia ngũkũ cirĩithĩirio kuo gũkũ no kuo irio ciake cigĩtwo nyeki nĩ werĩa indo ici ciothe ciĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ gwĩbanga ebangĩte na agatua atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda gũkoma ndikwenda gũkĩra ndute wĩra na moko makwa nĩgetha hote kũhũnia family yakwa hote kũhũnia bũrũri na hote kũhũnia andũ a itũra rĩrĩ tondũ nĩguo tugaga nĩ hotaga gwaka kĩndũ gĩtagwo bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩo tũthiũrũrũkaga bũrũri ũyũ gũtigĩrĩra andũ akũrehera ndeto ici na ingĩ njega ũkahota gũkorwo wĩna ũgĩ ũcio nĩguo wĩtagwo mũgambo wa mũrĩmi na reka kwĩra atĩrĩrĩ tũtingĩhotire gũka tũtanyitanĩire hamwe na CIC Insurance ũkamacokeria ngatho mũno ona nĩguo tũnyitithania na mũrĩmi ũyũ na ithuĩ tũkauga twĩta mũgambo wa mũrĩmi ngatho kũrĩ we nĩ gwĩtĩkĩra kwĩhe ihinda rĩa gũkota gũtwĩrorera na kũhota gũtigĩrĩra nĩ wandĩka kaũndũ kamwe kana twĩrĩ kangĩhota gũgũteithia ũhote gũkinyanĩria harĩa mũrĩmi ũyũ ahotete gũkinya Kĩmiti wa Gĩtaũri nĩrĩo rĩtwa rĩakwa tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Gatundu North tuganĩre hamwe twaririe rĩu rĩ ngũhuria kamwe akiuga nĩ gũka rĩ ngũrwo ndĩna gĩcau ndiambata nakĩo haya rũgongo kwanja gaka nĩko karaciarirwo mapachile Sahi kila mtu amejipanga na kamistress, kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu sahi. Si nilikwambia? Nilikwambia? Sio venye unafikiria. Tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu pole pole. Tembea. Surprise! Ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Baridi kingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa dhabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco.
ni uretha broti gukuhina thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Cina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhina macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe cie 399,000. Broti na mugwanja tu ndigaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 908080. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Nipite ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *81#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro thaa 3 kwirwo mwanja gwikio ngono thutha wa abitha umwe wa borithi kuragwo na ngiri kugurario na Ikuru. And they told me to strip naked. And I stripped naked. When I stripped naked, they removed my handcuffs. And then I was grabbed by about 4 men. I always thought, I wish the day they get me, I have like poison and I swallow it so that I don't go through so much pain, so much humiliation. So I was afraid when they picked us up, and then I told myself, there's nothing you can do. Boniface Mwangi na Agatha tuhaire gutariria minyamariko yao bururi-ini wa Tanzania. Dare you come back to Embu again? Tutaonana mtu kwa mtu. Niko mtakari tapekera mkuto mjeti namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi. Muniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Gavana wa Embu kuga wathani wake ni urathogwo ni andu amwe thirikari-ini na kiama-ini kia UDA. Na atongoria a ndini na uteti gukirira thirikari ni undu wa uhaguku wa ugitiri Kerio Valley.
Citigarĩtie ndagĩka imwe tucirĩkie kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ mwĩroreri wa Inoro TV. Amũkĩra ngeithi ciakwa harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona ũrĩ ũrĩ nja wa itoka cia bũrũri wa Kenya. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikuwa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake etagwo Liz Wangari. Ririkana ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra mitambo itũ yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV ona kũrĩa gwa Citizen Digital, na wathi ndũmĩrĩri-inĩ nguhĩ no ũtwandĩkĩre kũgerera 2248 nĩguo tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku harĩa tũkĩrĩkĩrĩria. Na tukĩambĩrĩria gĩkũnjo kĩa marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũcinga mũthemba wa AK47 nĩ ũhithũkĩtio nĩ maabitha DCI mũciĩ-inĩ wa Naikuru hamwe na rithathi 3 iria ciuma mũcinga-inĩ ũyũ na ũrĩa ũrerĩkana nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũhahithia mũingĩ na makĩria ahũri a biacara kũrĩa rungu rwa ciumia 2 rĩu. Andũ 5 mahũrĩtwo rithathi na kũragwo nĩ ekinaĩ mũciĩ-inĩ ũcio wa Naikuru. Mũcinga ũyũ ũnyitĩkanĩte mathaa manini thutha wa maabitha 3 a borithi kuma ceceni-inĩ ya Bondeni kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ kũrĩa ũmwe wao acokire gũkua kumana na nguraro cia rithathi, nake Robert Mwangi kana Robert Wamaina no ũkĩrĩ na riboti ici makĩria. Maabitha ũtuĩria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahithũkĩtie mũcinga ũrĩa ũrerĩkana kũhũthĩrwo nĩ batoni ya ekinaĩ kwagagia ahũri a biacara kaunti-inĩ ya Naikuru. This fire alarm was found in Bondeni in a place hidden where they could keep the fire alarm in a place near a Kalonjing there, and there was somebody with a kiosk who used to sell something, and then when the fire alarm is needed, she could just pick it, give to them, and they could do what they wanted to do. Nĩ mũcinga ũhithũrĩtio mathaa manini thutha wa maabitha 3 kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni gũtharĩkĩrwo nĩ batoni ĩno marĩ itũra-inĩ rĩa Freehold kũrĩa abitha ũmwe akuĩte kumana na nguraro. The journey yesterday was not the best because we had the exchange of fire with our police officers, and in the process some were injured, but luckily we have gotten the fire alarm. Gĩkuũ kĩa abitha ũyũ gĩkinyĩtie namba ya andũ 5 arĩa moragĩtwo na njirũngi nĩ imaramari ici rungu rwa ciumia 2 mũciĩ-inĩ wa Naikuru, arĩa nĩ hamwe na mũirĩtu ũngĩ ũmwe mũruti wa wĩra nduka-inĩ ya M-Pesa ũrĩa onake wanyitirwo mĩgwate na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kũhithũrio ũtetwo mũgũnda-inĩ wa Nyekio gũkũ Naikuru. Security nĩ koretwo mũrigo ũmwe mũritũ mũno kũrĩ ithuĩ na tũraikara na wagagu mũno andũ itũra rĩrĩ tondũ maũndũ maraumĩra o mũthenya gũtirĩ hĩndĩ turakira tugakora gutire na undu mugeni na ni undu moru. Security hapa imekuwa mbaya zaidi kabisa, kuanzia junction kuteremka hadi huko mbele hapa Kawa hadi Wanyama imekuwa mbaya, watu wanakatwa, watu wananyaganywa simu. Tuna thina wa ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na nĩtuonete maũndũ maingĩ iyo na ira na nĩtũiguĩte kwĩna maũndũ ma insecurity. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ maabitha ũtuĩria Naikuru marĩkĩtie gũikia ngono andũ 7 makĩgiritanio na wĩkinaĩ na ũhũthĩri wa mũcinga ũyũ kwagagia ahũri a biacara gũkũ Naikuru. We were able to track the entire night the systems of these fellows, and we were able to arrest 4 persons who are in the police custody here. Yangu ni kuhakikishia wananchi wa Nakuru ya kuwa usalama, tuko tayari kuona ya kuwa kila mwananchi anaendelea na biashara yake bila kuhangaishwa na mtu yeyote. Kũringana na kamĩtĩ ya ũgitĩri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru yugĩte thĩinĩ wa nyũmba ici nĩ kuo mĩcemanio ya batoni ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka o hwaĩ-inĩ magĩbanga kũrĩa megũkorwo magĩtabania tharĩko handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tukiuma mũciĩ wa Naikuru nĩ atĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi nĩ atarĩirie menyamarĩko ya magigi na bara ya ndũndio iria atũngirio nĩ andũ matoĩkaine bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩrĩa arutũrũrirwo kuo na gũcokio bũrũri-inĩ. Arĩ hamwe na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ wa Uganda nĩwe Agatha Atwaire. Mwangi nĩ atarĩirie ũrĩa mahahamirwo kĩmwĩrĩ na njĩra ĩkũmatũria na ironda cia ngoro na mwĩrĩ. Ari hamwe na ateteri angĩ a ihoto cia mũingĩ, Boniface Mwangi athire bũrũri-inĩ wa Tanzania tariki 18 mweri wa gatano kũrũmĩrĩra cira wa Tundu Lissu ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Tanzania, na cira wake wathikagĩrĩrio tariki 19 mweri wa gatano. Mwangi atarĩirie atĩ thutha wa gũkinya Tanzania hau nĩho maũndũ macenjirie thutha wake kũnyitwo mĩgwate, kũhumbĩrwo ũthiũ na akĩanjia gũtũngio ciĩko cia magigi. Some guy
put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. They insert objects and pull it out. Mwangi athiĩte na mbere na kuga atĩ ciĩko icio ciathire na mbere kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna na maya mothe mahanĩkaga ainamanĩtio, ũguo magũrũ marĩ igũrũ na mũtwe na thĩ. They took me to a wall and then told me to face the wall and then squat. Then a man came and was putting his fingers in my anus. Ciĩko ta ici cia ũnyamũ nocio Agatha atuhaire woganda onake augĩte atũngirio. But after that, you thank God that now you're not dealing with HIV, other diseases being, So they didn't use their sexual organs. That was, and I hate to say a relief with all that happened, but it could have been worse. So they told me we have recorded these videos so that if you go back to your country and you say what we did to you, we shall put them online and shame you, and your kids will see this, your family will see this. Nĩmakomithitie thirikari cia mabũrũri mao nĩ gũkirĩra ciĩko ta ici na kwaga gũkinyũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa mamanyamaririe na arĩa marutire watho wa kũnyamario kwao. Our government was complicit in that torture, and if you look at our Foreign Affairs Minister Mudavadi, when he spoke, he did not apologize to me. He apologized to Tanzanians that we took our bad manners to Tanzania. So it's very clear that our government had a role to play in our torture. The people of East Africa who have now understood that we only have each other. We have no governments. We have no police that, as constitutionally mandated, that protects their citizens. Ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ikomithĩtie ciĩko ta ici ikienda ũthuthuria mũkinyanĩru ũtabanio na kuga nĩ ikwanjia mũtaratara wa gwethera kĩhoto arĩa manyamarĩtio na kũhahamwo. Immediate international sanctions against President Samia Suluhu Hassan, Yoweri Kaguta Museveni, William Samoei Ruto, and General Muhoozi Kainerugaba for continued atrocities against the people of East Africa. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Ngatho Mũriũki wa Mũchoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari yaya gũkorwo ikiũrwo nĩ mabilioni ma mbeca kumana na kũrĩ handũ matarĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ mbeca iraingĩra mĩhuko ya andũ matoĩkaine mũgarũ na watho amu matuĩte itua rĩa kũmuramura magoti ma mũingĩ na marĩtwa ma ngungo ma maabitha a UHC. Gavana wa Tharaka Nithi niwe Muthomi Njuki onanĩtie atĩ ihinda nĩ ikinyu arĩa thirikari kwambĩka ũthuthuria mũkinyanĩru wa kwenda kũmenya maabitha a UHC kaunti-inĩ ciothe 47 akiuga thirikari nĩ ĩrathiĩ hathara. Waithĩra Duati wa Mwangi no aratuhinyiria icio makĩria. Urugari wa ndereti ya marĩhi ma maabitha a ũrigitani a UHC no ithiĩte na mbere na kũgwatia ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ magĩikanĩrio gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia kaunti makĩenda kwandĩkwo gĩa biũ na kũrĩhwo mathirĩ mao o magĩtabanagia mĩrũrũngano yao kwenda kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhoto kĩao. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ĩhanĩte ta ĩrorereirie ndurumeni kaunti-inĩ ciothe 47 kwenda kũmenya namba ya arigitani aya o kaunti amu kũrerĩkana thirikari nĩ ĩrorwo nĩ mabilioni ma mbeca o mwaka nĩ kũrĩ handũ matabatie. The government of Kenya is losing taxpayers' money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list kukula 8,700 tukiangalia rekodi zetu sisi kama county governments, we do not have 8,700 in hospitals. Iko party yao karibu 3,000 which you cannot account for kwa sababu mwenye kulipa ni tofauti, pali ya kufanya kazi ni tofauti. Ndeto ĩno ĩkururirwo kũringana na maratathi marĩa makinyire metha ya mohoro ya Inooro TV marĩa maronania harĩ na andũ mararĩhwo matarĩ mũtaratara-inĩ wa UHC amu namba cia arigitani iria iheanĩtwo nĩ kaunti itiganĩte itiratwarana na namba cia arigitani arĩa mararĩhwo nĩ thirikari nene.
Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale anyitĩrĩire itua rĩake rĩa gũtabania mĩhang'o ya ndari ya arigitani othe a UHC kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũhoro wĩgiĩ marĩhi mao ũigwo cararũkũ na gwĩkĩra gaturumo hathara ya thirikari ya kũrĩha andũ matabatie. Na mimi nimeona UHC nurses wanabia kalale. Mimi nimemwambia hawa next week nimeandikia Council of Governors. Nimesema tutafanya head count kwa sababu UHC nurses wamesign contract na county government. Wanafanyia kazi county government. Tujue kwanza tuko na wangapi. I want to agree with the Minister of the CS for Health. We must do a head count for the UHC workers. Nilisikia union wataki utufanye, lazima tufanye. We cannot be paying people we don't know. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Ahmed Abdullahi augĩte angĩkorwo maabitha ya UHC nĩ mekwandĩkwo gĩa biũ na mahũndũrwo kaunti-inĩ he bata bajeti ĩrĩa ĩcehũragĩrwo kaunti yongongererwo. All I'm telling my brother the ministry is yes, if we are going to onboard these people you have to show us where the money is. So the equitable share that goes to county government has to increase substantially and must have a line that has been costed to sustain these UHC workers on a permanent and pensionable basis. Can we consider a budget for the universal health care workers so that they can be employed on a permanent and pensionable basis and also work on their gratuity so that we can help these young men and women in this. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Gavana wa kaunti ya Embu Cecil Mbarire augĩte andũ me uge thirikari-inĩ na kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ mambĩrĩirie gũthoga ũtongoria wake na rĩu arutĩte mũkana wa kũhũthĩra hinya ũgĩ na ũhoti wake kwĩgitĩra agĩtongoria mambura ma thigũkũ ya Madaraka mwena wa Makina. Mbarire augĩte atĩ ũtongoria wake ũrathogwo na njĩra ya gũikio nja matũ-inĩ ma bata marĩa marahutia kaunti ĩrĩa aratongoria. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũrĩ na ũhoro makĩria. Gavana wa kaunti ya Embu Cecil Mbarire ti mũtongoria mũkenu na acokete mwena wa Makema gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti wa kaunti ĩno kwĩitũrũra. Mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Muniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Mathire ma Mbarire mokite muthenya ũmwe tu thutha wa munini wa President Professor Kithure Kindiki gũcera Embu. Kindiki ahũrĩirwo thimũ muthenya wa Juma nĩ ahũria biacara meigweta taũni-inĩ ya Embu magĩkaya nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku ũgitĩri na mendaga gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Kindiki ohire thabarĩ atamenyithĩtie gavana thengia gũkorwo atĩ rũcinĩ rũu marĩ hamwe mũciĩ-inĩ wa munini wa president mwena wa Karen. Leo hii mimi sijakuja hapa mzaha, sijakuja hapa siasa. Kuna siku ya siasa. Today I have come here to assure you, the people of Embu, my neighbors, your cry is my cry. Dare you come back to Embu again? Tutaonana mtu kwa mtu. Niko mtaka nidapekere mvuto mjeti namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi. Thirikari ya Mbarire no ĩkoretwo ĩkĩorota andũ meigweta thingira-inĩ wa iregi arĩa maumĩte Embu ta gĩcunjĩ kĩa mathĩna marĩa marahotomia ũtongoria wake na marenda kũmũthararĩria ndama cia gũtetera gĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Umwe wa atongoria acio nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto, Dennis Itube. Mwimba wa kujidunga hauna uchungu. Wewe ulikuwa participant kwa kufuta Rigiji kazi ndio Kindiki apate kazi. Ukaenda pale ukafanya ukarabati ukamtoa mpaka kwa chama. Sasa saa hii hiyo Mwimba ujidunge vizuri na ukae nayo. Sisi hatutambui.
no ang'ethanĩria Mbarire maroiga atĩ ici nĩ thari cio ũteti araikia thutha wa kũhutatĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Embu. Gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũratuĩka atĩ gũtũmĩte arũmie ũtungata wa kĩama na wendo mũingĩ gũkĩra gũithĩrania wĩra wa gavana. Maita maingĩ ona arerwo atĩ nĩ rĩrĩa atakoragwo Embu na nginyagia rĩrĩa Kindiki arĩ taũni kwĩna ũhotekeku mũnene Mbarire ndarĩ hakuhĩ. Gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana gũtũmĩte akuhĩrĩria President William Ruto, ũndũ ũrĩa rĩu ũrarigithia angĩagagio atĩa President atekũmũgitĩra. Kama kuna shida mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi, but msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tebe tekelani mwambe tekedia wewe na ulangu mwaga kondendia mumerete tuwe tekela bara Embu County na tuwe kikela watu kosee heshima. Na kwa sababu nimesikia unapanga kukuja Wamonyoro, mimi nataka kukupea habari. Mimi ndio niko na funguo ya Wamonyoro, kwa hivyo ukuje kwangu kwanza. Athathauria maũndũ moteti maroiga atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kĩama-inĩ kĩa UDA makĩria makĩrongoreria atumia nĩ ũndũ ũngĩima Cecily Thayo, ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza, thengia ya gũkorwo athamĩire kĩama-inĩ gĩkĩ mũthenya wa kũmũhamũrithia wa kinya mũbango ũyũ warĩ na irathimo cia UDA. Seneta wa Kwamũrwo Gloria Oruoba onake aragwĩrĩirwo nĩ ithano rĩa kũmũtunyũkithia gĩturwa gĩake thutha wa wĩhokeku wake gwĩkĩrĩrwo nganja na rũri rwa rũcamio rũrĩa rũharĩrĩirio rũrĩ rwa gavana Mbarire rwanĩkĩirwo mũingĩ nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki o mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ rĩrĩa acemanĩtie na atongoria a Embu Karen. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... How is that possible? It's not possible. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Riboti njega Waweru wa Nyambura, tũgakĩhoka ikanio ici citikũgiria Wanjikũ akorwo akĩamũkĩra motungata make. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a ndini na a ũteti nĩ morotete thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũnina ekinaĩ arĩa magithĩtie aikari a Kerio Valley thayũ kwa ihinda iraya. Marĩtio ũũ hĩndĩ ya mitha ya kũririkana Father Alois Cheruiyot Bet ũrĩa wĩrĩga kũragwo mwena wa Kerio Valley, kũrĩa nayo famĩlĩ ya Father Alois yugĩte nĩyo etereire kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Gathoni wa Njehia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ igongona rĩa mitha ya akuo rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ magana ma etĩkia kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus Cathedral mwena wa Eldoret, rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu wa Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich, magĩũka hamwe kugĩra ũhoro Father Alois Cheruiyot Bet ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ ekinaĩ ya ũici wa mahiũ mwena wa Kerio Valley, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Haha Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhingira maitho wanangi wa mĩoyo na ũtonga ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ aici a mahiũ mwena wa Kerio Valley. So this guy is fairly and qualifiedly incompetent. And I think it is now high time that he be moved back to the sports ministry, because as we bury our father, there is nothing. Kerio Valley too tough for our ordinary police and soldiers to go there. Why should we enroll in civilians while we have enough security personnel? Let the police be there, the GSU be there, let the army, even they are there, let them then do their work, unless somebody is protecting these criminals. Maugĩte nĩ kĩeha kuona andũ makĩaga thayũ kwao mũciĩ, o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo na ciĩranĩro itarathira cia ũrĩa ĩkũhukia wĩkinaĩ mwena ũcio. We have no reason as a nation now, considering we have reasonable force in the country that can handle our borders and make sure Kenya is safe from external aggression. We must deal with the internal aggression we are witnessing as a nation.
na ona gũtuĩka marĩ na kĩeha famĩlĩ ya Father Alois ona thengia wa kuohera arĩa matafanĩtie ngero ĩno no yetereire thirikari ĩhingie kĩeranĩro gĩa gũtigĩrĩra arĩa matafanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ manyitĩkana. CCTV ya ule mbunge wa Nenino ule Okondo watu walishikwa kwa siku ngapi? Siku 2. CCTV ya Alois kule ni wale jamii walifanywa ibada zaidi ya watu 20 na umbali ambayo Alois aliwawa ni karibu mita 20 mita 10. Sababu tunaposikia mazungumzo ni kana kwamba mambo yalitendeka mchana. Ripoti tukingojea ni kana kwamba mambo yalitendeka usiku. Mendekithĩtie mũngũrũrio wa gũtunyũkithia ekinaĩ Matharaita mwena wa Kerio Valley ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. These are the guns they are using to raid and to kill. So if they are left to do that, there will be no peace. So it is very true, let disarmament happen. We have said many times that we are tired of words. We want to see action. Father Alois ũrĩa ũkuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 33 agathikwo wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tũgĩtigana na riboti nĩ atĩ President wa Slovenia Nataša Musa nĩokĩrĩire na njĩra nene mabũrũri 20 marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩkĩrĩa arauga nĩ gũthũkia rĩera na gĩkĩro kĩnene. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra University-inĩ wa JKUAT Juja, President Musa augĩte mabũrũri maya marekagĩrĩria rĩera rĩa carbon gĩcunjĩ kĩa 80% akĩenda mabũrũri mangĩ kũregana na mũtugo wa mabũrũri maya. Moses Ngigĩ auma icera-inĩ rĩrĩ na ahũndũka na riboti ĩno. President Musa augĩte riboti cironania atĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa gas ũgwati ya carbon ĩkoretwo ĩkĩrekererio rĩera-inĩ nĩ mabũrũri 20 marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ. Rĩu akĩenda mabũrũri marĩa mangĩ gũtacũkia ikinya rĩa naihenya harĩ mbara ya kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. 80% of all carbon dioxide emissions are put into the air by the G20 countries. 4 European countries among them: Italy, Germany, France, and United Kingdom. 80%. Do you know how much Africa is producing in carbon dioxide emissions? 6%. Should we just watch the G20 countries and wait for them to do the right thing? Akiuga makinya ma naihenya mangĩaga gũtacũkio thĩ yothe yaya gũtũngio ihera inene nĩ maũrũrũ ma ũcenjia wa rĩera, maũrũrũ marĩa matahũraga hũti. A year and a half ago, my country faced horrible floods. 2/3 of my country was flooded. I have never seen anything like that before, nor did my mother or my father. The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia. Can you imagine hurricanes and tornadoes in Germany? That's not a science fiction. It's there. Augĩte ũũ hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra University-inĩ ya JKUAT Juja. Mũnini wa Vice Chancellor Professor Victoria Ngumi akiuga JKUAT nĩ ĩthaĩte na njĩra ya kũngania na kũiga ndũmĩrĩri cia bata cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. The JKUAT research community, through our JHub Africa, our digital innovation hub, we are advancing Kenya's role in data-driven climate resilience and environmental stewardship. So when Jomo Kenyatta is busy doing all this, and we are outside there making a lot of noise as we normally do, doing so many other things, we are assured that there are people who are taking care of the ecosystem. Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi akĩgathĩrĩria ngwatanĩro ĩno. As I've said, we are a county that is 60% agricultural, and thus there is no need to expound on the benefits that any programs that promote climate change and its sustainability and its usefulness to this county. President Musa augĩte mũrigo wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ mũrigo mũritũ na ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ citũ, no nginyagia tũkuue nĩgetha kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, JKUAT Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Nĩ ngatho Moses Ngigĩ. Agĩkorwo Afrika ĩrarekereria gĩcunjĩ gĩa 6 na acio gĩcunjĩ kĩa 80
tikito guteithania atia anyway reke twambe tuikirio hanini ni turacokereria na mangi maria tukuhaririirie. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Urakiuragwo na nĩ mbia turetha. Kamareke ngwire aikorwo oe ni wagite patara muturire waku urenda gukua kufa peke yako. Urenda mbia ciume ku? Nginyite ikinya riria ria gutua matua. Niĩ na Mary ni tukoretwo turi arata riu. Uge waku. Oye ni uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na tũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo. no tugithiĩte o wega mwiroreri na riu twacokereria ikereka ringi anigetha tuthi na mbere na maria tukiri namo na tukirũmĩrĩra mangi ni ati mĩrĩmĩre mĩũru na gũcambicũka kwa ũnoru wa mĩgũnda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kũnyiha kwa magetha ma waru mwena wa Kinangobu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Arĩmi maikĩtie mũgambo ũyũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩmi a waru mwena wa Karagathanya kĩo Kinangobu. Simon Gure nĩ acairie arĩmi acio na agoka na riboti ĩno. Arĩmi maugĩte ũkunderu wa mbegũ nginyanĩru cia kũhanda nĩ ũndũ ũmwe ũcũngĩrĩire thĩna ũcio, o rĩrĩ wagi wa thoko nginyanĩru ũcũngĩrĩire arĩmi amwe kwaga mwĩhoko na kwanjĩrĩria gũtiganĩria ũrĩmi wa waru. He gĩkundi tũkoragwo nakĩo gĩtagwo Mukeu Multiplication Seeds, tũkũragia mbegũ tũgacoka tũgacapuraĩra andũ arĩa angĩ arĩa arĩmi aingĩ, no mbegũ ĩrĩa tũrarĩ nayo mbere nĩ ĩrathire ũguo nginya ĩrathũka. Mbegũ ĩrĩa twagĩra kũrĩa ATC nĩ ĩrathire ũguo ĩrarega
irarega gukura wega. Tweritwo nĩ cirĩgũragwo na kilo 50 no rĩu tũtigũragĩrwo ũguo. Nĩ ũgũkora mũndũ wehoirwo na ngunia nene, ũrĩa ũngĩ akoherwo na ngunia nini, no mbei nacio igatigana, tugakorwo twĩna mathĩna maingĩ. Ataaramu wa ndawa cia ũrĩmi maugĩte ona mĩhũthĩrĩre mĩũru ya ndawa na kwaga gũthima tĩri mahinda kwa mahinda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire thĩna ũcio, maũndũ marĩa maugĩte ona arĩmi no makorwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ona ya arĩa marĩaga irio icio. Mbere nĩ arathũkia mwĩrĩ wake angĩhũthĩra ũrĩa atagĩrĩire, atekĩrĩte nguo iria ciagĩrĩire, nĩ tondũ rĩngĩ ndawa ĩna thumu ũrĩa ũngĩtũma rĩngĩ ndũninĩte hinya. Koguo mũrĩmi we mwene akamba akeendanger ona famĩlĩ yake angĩkinya nĩ kũrĩa irio icio. Koguo tũkona hena ũgwati na kũrora mũno rĩrĩa ũragetha irio ciaku, ndũkahũre ndawa ciĩna ũrũrũ mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie kũgethwo. Maikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩa arĩmi na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi mathiĩte na mbere gũteanĩria riboti ĩrĩa ĩrĩga kuga waru cia Nyandarua cirĩ na thumu umanĩte na ndawa iria mahuhagĩrĩria. O rĩrĩ kaunti ya Nyandarua ĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maabitha ngirigaca. Waru icio tũtiũĩ irio cia stage kana nĩ ĩrĩa ya mbere rĩrĩa tũrahũra tũtambi na ndawa kana nĩ ĩrĩkũ tũtiũĩ kana ciakorirwo store. Kĩu nĩ kĩũria itangĩhota gũcokia, no ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo na nĩ tũrĩheo matokeo marĩa magĩrĩire. Tũtingĩra mũndũ ahũre waru ĩkũnina thikũ 14 nĩgetha ĩrĩo ahũre ndawa. Gũtirĩ ndawa tũhũraga after that. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na tũgĩtigana riboti ya Simon Gure nĩ atĩ nĩ kũgĩte na ngucanio gatagatĩ ka ũtongoria wa kanitha wa AIPCA Archdiocese ya Central Western na atungatĩri ya kanitha ya Diocese ya Mũkaro thutha wao gũthamio diocese ĩyo na gũtwarwo ingĩ irĩ kũraihu. Kũringana na atungatĩri aya maugĩte mathamĩtio gũtarĩ na ũtithi na makaheo ihinda inini rĩa gũthama, makiuga ũndũ ũyũ wakinyanĩra kanitha nĩyo ĩratũngio nĩ thogora wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũcũngĩrĩra mbeca ciao cia thabarĩ kũrĩ na matunyĩtwo nginyagia parish kana kũrĩ matũmĩtwo nginyagia parish irĩ mwena wa Samburu na Laikipia ya Rũgongo. Ĩndĩ ona kũhana ũguo mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Samson Muthuri na njĩra ya thimũ akiuga nĩ mamũkĩrĩte mateta mao marĩa augĩte nĩ megũthamio kana gũthũrimwo kiumia-inĩ gĩkĩ. Eliud Njũa na executive mehere ũtongoria-inĩ tondũ nĩ maremetwo nĩ kũgitĩra thayũ ũrĩa tũtũire tũigĩte kwa ihinda inene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũrahoya mũtongoria witũ wa kanitha wa AIPCA, the presiding archbishop, his eminence Samson Muthuri, aingĩrĩre ũhoro ũyũ na atũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa thayũ na ũrũmwe wa kanitha. Na koguo ũndũ ũrĩa tũiguithanĩtie ithuĩ tũrĩ atungatĩri a Mũkaro diocese nĩ atĩ tũtirathiĩ transfer ja wa Mũkaro. Kũrĩ kũndũ tũratũmwo diocese imwe na diocese icio imwe tũratũmwo rĩ itikoragwo na system ta iria tũkoragwo nacio Mũkaro. Kũrĩ Murang'a, kũrĩ Nyeri Central na icio ingĩ ciothe gũtirĩ kũndũ kũrĩ na system njega nginya Laikipia na Samburu. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ arutwo arĩa manathomera thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyeri nĩ mathingatĩtwo gũcokia makinya na thutha na gũteithĩrĩria thukuru ũcio gwethera arutwo aguo mawĩra itemi-inĩ rĩa kũnyihia namba ya arĩa marĩkagia gĩthomo magacoka gũtũũra mathiũrũrũkaga magĩetha mawĩra. O nĩ thutha wa thirikari gũcenjia mũtaratara wa gĩthomo gĩa kothi cia moko kũrĩa arutwo marĩbangagwo kana marĩhumbagwo thũmbĩ thutha wa mĩeri 3. Kĩũngano kĩa arĩa mathomera gũkũ magĩtanywo kũnyita itemi kũmaiyũkia ĩrĩ hamwe nĩ kũnyitĩrĩra thukuru ũcio. Kamau wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩyo makĩria. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gwĩkĩra bata wa kothi cia moko na mbeũ njĩthĩ gũthingatwo gũciũkia na njĩra nene. Kĩũria kĩgiĩ kũrĩa marethiaga thutha wa kũrĩkia mathomo marĩa marakinyanĩrio thĩinĩ wa mĩeri 3 tu thukuru-inĩ ciothe cia kothi cia moko bũrũri-inĩ nĩ kĩambĩrĩirie gwetherwo anja. Thukuru wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyeri ũkĩambĩrĩria na gwethana na arĩa manathomera gũkũ kuma mwaka-inĩ wa 1977 na kũmarehe hamwe rungu rwa mũngano wa arĩa manathomera gũkũ nĩguo gũtuithania nĩ amangĩnyita itemi kũiyũkia amwe a arutwo arĩa marathomera kothi itiganĩte. Nĩ gũkorwo ĩgĩtũhe mentors arĩa magĩkorwo magĩthiĩ manyitanĩte moko na arutwo aitũ arĩa mareka training thĩinĩ wa thukuru ĩno.
wa keri alumni ni gukorwo teithĩtie mũno tondu nĩ gũtũhe slots thĩinĩ wa industry. Arutwo acio magathiĩ attachment, arutwo acio magathiĩ intern. Andũ arĩa monekaga ta makũrĩte mũno ta China, andũ arĩa monekaga makũrĩte mũno ta the big Asian tiger, ũkora atĩ process iyo nĩyo mahũthagĩra. Koguo continuously ona andũ arĩa makũrĩte maumĩte macukuru-inĩ macio makoragwo still there is nĩ maranyitanĩra na andũ arĩa angĩ marauma cukuru tondũ kwĩna network, magoka makamamenta. Na to arutwo tu thĩinĩ wa mathukuru maingĩ tũtihotaga gũthiĩ na speed ĩrĩa ĩracenjia ya technology. Ũguo anytime industry mũndũ twĩna alumni mona nĩ gwacenjia thĩinĩ wa industry, nĩ marĩtwĩtagia arimũ aitũ magathiĩ mĩeri 3 magathiĩ mĩeri 2 bakamenya kĩrĩa kĩothe kĩgeni wa industry. No twende kũmenya andũ arĩa maumire gũkũ rĩ makoragwo gũkũ nigetha makorwo marĩ inspiration harĩ andũ arĩa marĩ gũkũ cukuru ĩno, na makorwo marĩ inspiration harĩ arĩa matokĩte gũkũ no nĩ marenda gũka. Mũngano ũyũ oho nĩ ũtanyĩtwo ũteithĩrĩrio ũkũria-inĩ wa thukuru ũyũ na makĩria kũnyita itemi ũrutani-inĩ wa arutwo rungu rwa mũtaratara ũcio mwerũ ũrĩa ũrakuruhania andĩkani ũthomithia-inĩ. We are happy that Nyeri National Polytechnic, as a trailblazer in the implementation of TVET reforms in Kenya, has also brought another strategy which we feel is very, very innovative to continue to bridging the gap between the TVET training and the industry as it were. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtumia wa mũnini wa president nĩwe Dr. Joyce Kithure nĩ orĩtie macukuru kũhĩmbĩria mathomo ma ũthundũri nĩguo kũhe arutwo kanya aga gũthugunda mawoni merũ arĩ njĩra ya gũkũria meciria mao ihinda rĩrĩ mena mĩaka mĩnini. Athiĩte na mbere na kuga njĩra ĩmwe ya kũhũrana na moritũ ma mũtũrĩre nĩ gũkorwo na mwĩcirĩrie wa ũthundũri nĩguo arutwo mahote kũhĩmbĩria. Augĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio cukuru-inĩ wa Mũithiru gĩcigo-inĩ kĩa Imenti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru rĩa gũtuga cukuru iria ihotanĩte ũthundũri-inĩ kaunti-inĩ ya Meru na Tharaka Nithi. So to the teachers, you are the bridge between knowledge and application. As Albert Einstein once said, education is not the learning of fact, but the training of the minds to think. Use this boot camp as a springboard to transform your classrooms into space of creativity, exploration, and innovation. I commend the Tukuze Africa Foundation for the visionary leadership in integrating STEM education with real-world problem solving. The fact that over 60 student-led projects have been developed during this bootcamp shows the power of mentorship, collaboration, and hands-on learning. Aikari a itũra rĩa Gĩcagi rĩrĩa rĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa mũgũnda wa kambuni ya Kakuzi mwena wa Makuyu Murang'a nĩ mokĩrĩire kambuni ĩno hamwe na atongoria ao arĩa mathurire nĩ kĩrĩa metĩte kũmatiganĩria thutha wa rĩrĩa magĩire na ngirimiti atĩ kambuni ĩno nĩ ĩkamahe mũgũnda wa ĩka ĩmwe o bamĩrĩ. Ĩrĩ ndũmĩrĩri-inĩ kambuni ĩno yugĩte ndĩrĩ yageria aikari aya kũmahe mũgũnda na kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ ũiguano wa gĩcunjĩ kĩa aikari kũhũthagĩra ĩka 10 iria ciaheanirwo. Nĩ mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ũratarĩria. Wauma taũni-inĩ nini ya Makuyu wĩikũrũkĩte na kĩanda wa Rũgandaraca ũrakora nyũmba hũrĩkangu cia mabati na ingĩ nginya cia ndoro. Na hihi nĩ kumana na gũcokanĩrĩra kwa nyũmba ici ene makũheire rĩtwa Gacagi. Haha tũgakora mathiko ta arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ ya Kakuzi mĩaka ya nahau kabere na arĩa maikarĩte haha Gacagi mũgũnda-inĩ ũyũ wa Kakuzi kwa makĩria ma mĩaka 70 o marĩ na wetereri wa kũheo ũikaro nĩ kambuni ĩno kũringana na ũiguano marauga mandĩkanĩire na kambuni ĩno mwaka-inĩ wa 2008 wa atĩ bamĩrĩ 35 nĩ ikaheo ĩka ĩmwe o bamĩrĩ. Ĩndĩ kũringana nao no bamĩrĩ 10 ciaheirwo mũgũnda na ona cio citiaheirwo taito. Nĩ wale mekũrĩa mũrĩmo ũrĩa magĩthambio andũ 10 rĩu kumania na hau manager ũrĩa wahetwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũthamia andũ aya akĩamba akĩrũgamia gũthamia andũ. Njiarĩirwo gũkũ
no ndire na ngĩ ndĩnao no nĩ ndĩiki na ciana ciakwa ndaruta Kakuzi na ngaheo ritaya ya Makongo. Utongoria wa aikari ayo kiuga kwana tabania mĩcemanio mĩingĩ gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a kambuni ino ya Kakuzi, DCC na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua no matirĩ marateithĩka. MOU twathi twathoma tugakora ti njega. Maua akauga ĩcokerwo rĩngĩ ĩkĩrutagwo indo irĩkũ tũgĩthi maita maigana ĩgĩthondekagwo. Rĩu rĩrĩa yathondekirwo nĩguo twerirwo ĩgatwarwo kwa bodi ya Kakuzi mweri wa gatatũ. Rĩu mweri ũcio wa gatatũ ona ũmũthĩ tũtie twandĩkĩrwo marũa nĩ kambuni. Tunasekea hapa hata mtu akikufa awezi si kwa mahali anapelekwa kwa county council. Sasa wanaona hivyo si mzuri, wanatuma drone hata mtu akienda choo anaonekana ni hiyo drone. Sasa mimi tutafanya nini? Teithia netone mĩgũnda itũ tone yarutirwo negekirwo beacon nĩtũrigagwo nĩkĩ gĩtũmĩte tũikare haha. Ĩndĩ kũgerera ndũmĩrĩri mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ino ya Kakuzi Simon Odhiambo augĩte gũtirĩ handũ kambuni ino yeranĩire kũhe aikari a gacagi mũgũnda, no kĩrĩa kĩarĩ ho no ũiguano wa gũthaĩrĩra gĩcunjĩ kĩa aikari amwe a gacagi na njĩra ya kũmahe ĩka 10 mahũthagĩre ũndũ ũrĩa mahingirie. Nake mũmbunge wa Maua na njĩra ya thimũ akiuga no ĩgũthiĩ na mbere na gũthingata kambuni ĩno o ta ũrĩa aneka mĩcemanio-inĩ ya Kakuzi na aikari. Mothe kenda wa 10 famĩlĩ ici 25 irerĩgĩrĩra onacio nĩ igũkorwo ikĩnengerwo o ĩka ya mũgũnda o famĩlĩ nĩguo manyitanĩre na aruna ao 10 arĩa marĩkirie kũgaĩrwo mũgũnda mwena ũyũ. Ngiribotera Inooro TV kuma gacagi Kakuzi Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tukiuma gacagi Kakuzi nĩ atĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ anĩrĩire mũbango wake wa gũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa na thitima iria ihũthagĩra hinya wa riũa nĩcio solar. Thitima ici nĩ cigũteithia gũtambia maĩ matũũra-inĩ matiganĩte ũndũ ũmwe na kũrehe ũtheri barabara-inĩ na mathoko-inĩ rĩrĩ thogora wa thitima ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Mwerũ wa Njũgũna nĩ ũratũhinyĩria icio. Thirikari kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ yanĩrĩire itanya rĩa gũteanĩria ũhũthĩri wa thitima na kwambĩrĩria gũtũmĩra solar kana thitima ĩrĩa ĩhũthagĩra hinya wa riũa nĩguo aikari gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gũtambia maĩ matũũra-inĩ na kũgwatia kwa matawa thoko-inĩ. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ orĩtie honge cia motungata matiganĩte kaunti-inĩ ĩno kwambĩrĩria kũigithia mĩtambo ya kũhũthĩra hinya wa riũa nĩguo kũnyihanyihia thogora wa igũrũ wa thitima iria augĩte nĩ irahotomia ũkinyanĩria wa motungata ma bata matũũra-inĩ. Tunajaribu kutoa maneno ya Kenya Power kwa kupump maji zetu, kwa kuweka taa kwa masoko zetu. Our lighting and water pumping systems have suffered so much under the Kenya Power. As a consequence, as a county government, we are migrating to solarization. Lenku arĩtie hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa Madaraka mwena wa Kajiado ya rũgongo kiuga atĩ thengia ya thirikari kũhe kaunti ĩno maĩ kuma ndemu ya Ndaka-inĩ, thogora wa igũrũ wa thitima nĩ ũcũngĩrĩirie ũtambia wa maĩ gwĩkururia nginyagia taũni-inĩ cia Gĩtengera, Ngong'u, Rungai hamwe na Kiserian. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwerũ wa Njũgũna. Na rĩu tũkĩhũgĩkĩra ciĩgiĩ thũgũrĩ nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Thika Greens mwena wa Thika na Kĩbuu Kandara gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũtũngwo nĩ mũnungo mũũru wa gĩko kĩa makorobia kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteo mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa wĩ mũhaka-inĩ wa Thika na Murang'a nĩ iganda cia gũthondeka maguta ma makorobia. Aikari aya maugĩte mũnungo ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mĩrimũ ya homa na gĩthũri, rĩu makĩenda iganda cia makorobia mwena ũcio kũigĩrĩrĩka harĩ njĩra ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra gũte gĩko kĩao. Ĩndĩ abithaa mũnene wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Murang'a nĩwe ũgwĩtwo Catherine Wanjiru augĩte gĩko gĩkĩ kĩa makorobia ti ũgwati kũrĩ mũingĩ ona kana harĩ marĩa matũrigicĩirie kuona nĩ gĩko gĩtarĩ na ndawa.
gikinyite gya gukinyirira nginya kuthukia mĩĩrĩ ya ciana citũ ona ithuĩ tondu kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩambĩrĩirie rĩ nĩ tũkoretwo na homa citarathira na oho rĩ ona andũ angĩ nĩ makoretwo magĩkaya gĩthũri. Koguo nĩ tũrahoya ũteithio tũngĩona mũndũ wa gũtũteithia no tũkene mũno tondu ona ciana tũtwarire thibitarĩ twanoga rĩu tũrarigwo nĩ atĩ ũngĩ tũngĩgĩka. Ũgima witũ wa mwĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ tondu nĩ ma nĩ kĩranunga na ngi nĩ nyingĩ tondu rĩrĩa ngi yagĩũka yagĩ gũtamba na yakũrũma na rwagĩ rũu rĩ nĩ wĩra ũguo tũgĩthiĩ thibitarĩ mũno nĩ mĩrimũ mĩingĩ koria atĩrĩ ona andũ a health rĩ magoka gũkũ gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa mĩrimũ matagakorwo makĩmenya nĩ ĩrĩkũ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya gũtinangia mabati ma kũgemia nyũmba nĩ irehete ũthiũ mwerũ harĩ ũthondeki wa indo iria irahũthĩra cuma ta mĩrango, mathandũkũ ma mita cia thitima hamwe na indo ingĩ. Nĩ ũthundũri ũcũngĩrĩirie namba nene ya aaki na acori a mĩako ya gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria rĩrĩ ũgemia wa mĩako ũhĩmbĩirio na njĩra nene na ũgatuĩka ũndũ ũtangĩteanĩrio waki-inĩ wa nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Investor 001 nĩwe Ng'ang'a wa Njoroge ũmũthĩ acerete kĩganda-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩna ataaramu mohĩgĩrĩire harĩ ũthundũri ũyũ. Rĩroreri rĩrĩ nĩ ibati ũrona rĩtinangĩtio rĩkahana mũndũ. Reke ngũmenyithie na tũthome maingĩ makonainie na ũrĩa ibati rĩkoragwo rĩgĩtinwo rĩgatuĩka mũndũ, mũtaratara ũcio wĩtagwo atĩa na mangĩ maingĩ makonainie na ũtinangi wa mabati. Ndĩ gũkũ mwena wa industrial area nĩ Kanairo, county 047, kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu. Kĩganda-inĩ gĩkĩ tũranyita ũgeni nĩ macini ya gũtinangia mabati ĩrĩa tũrakora no hĩndĩ ya hingũrĩrwo kwambĩrĩria wĩra wayo. Tũndira na indo nyingĩ, indo ta gũthondeka mĩrango, gate, gũthondeka reri ici cia balcony cia nyũmba, gũthondeka indo ta box cia thitima, enclosure, limiter box icio. Bwana Mwangi, hihi laser cutting nĩ kuga atĩ nĩ tondũ rĩngĩ wa mũndũ raigua rita rĩa mbere kiugo laser cutting tu nĩ ũgũtwĩra mũtaratara wa laser cutting nĩ njũĩ hakĩrĩ na ibati na ũhoro wĩgiĩ gũgĩtinangia kĩndũ hau ũguo ũkoragwo hana atĩa mũtaratara ũcio? Laser cutting tũndiraga na kĩndũ ta ibati ĩrengaga mabati kũringana na design ĩrĩa we customer angĩkorwo akĩenda. No na ithuĩ nĩ tũgĩkorwo na design citũ, no kena design yake kana tũmũhe itũ, angĩkenio nĩ yake na akenio nĩ itũ nĩ tũrengaga ĩyo. No design ta ĩyo rĩ tũmĩkĩraga kompiuta-inĩ, tũkamĩfeed kompiuta-inĩ, ĩngĩra kompiuta-inĩ gũka kĩndũ ngĩrĩra server ya laser cutting tũkamĩfeed hau twĩkaima harĩa, yamĩkĩra harĩa ĩkaima kĩrĩa design ĩrĩa kwendaga ĩkambia kũrengwo nĩ macini. Mwangi aramba gũtarĩria mĩthemba ya mabati ĩrĩa ĩtinangagio. Tũndira mũno na cuma, mabati, black sheet, stainless. Wa mwanya nĩ atĩ ĩrutaga wĩra wayo rungu rwa mũtambo wa kompiuta nĩguo gũtinangia mũcoro wa kĩndũ kĩrĩa yathwo ĩthondeke. Mũndũ nĩ wende kũmenya hihi nĩ design cia mũthemba ũrĩkũ mũkoragwo mũno mũgĩtinangia harĩ ibati, nĩ cia kũdecorate kũ na maũndũ ma mũthemba ta ũcio? Design no ngũrengere kĩndũ ta mũtĩ fulani ũguo, tũrengaga mĩtĩ mĩingĩ, mĩtĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ, tũrengaga kĩndũ ta wildlife, indo ta njogu, indo ta giraffes, indo nyingĩ, mũcongo wa ũndũ ta mũndũ nĩ ũkũrengerwo haha. Na mũno mũno rĩu mĩcongo ĩyo na kĩkoragwo mũno ĩkĩbatarĩkana kũ? Mũno mũno ĩbatarĩkana kũndũ ta kũdecorate manyũmba-inĩ, ngari-inĩ, kũndũ ta mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene, irabu-inĩ ici nene, kũndũ kũmũ sana ikorwo igĩbatarĩka. He nyamũ ĩngĩ nayo ĩtagwo engraving, na nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ ũguo nĩ kuga atĩ, no nyende ũmatarĩrie na ningĩ ũtwĩre ngũrani ya engraving na laser cutting nĩ ĩrĩkũ? Engraving nayo ndĩrutaga wĩra ta laser cutting. Engraving ĩrutaga wĩra wa kwandĩka. Laser cutting ĩrengaga ibati rĩkaimana na mwena ũrĩa. No engraving ĩrengaga ibati sana rĩrĩa stainless steel, ĩkandĩka hau igũrũ namba ĩrĩa ũkwendaga na ĩkaima ũrĩa ũkwendaga. Mathogora ma cuma na mabati nĩ makoretwo makĩongerereka mũno na makagathĩkĩrwo igoti nĩ thirikari, no nyenda ũnjĩre ta mũnyitĩte thĩinĩ wa sector ĩno, mathogora macio nĩ mahatĩrĩirie biacara yanyu? Gwa kahinda gaka nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ bei ti stable. Ũmũthĩ nĩ ũgũkora ibati rĩaima mbeca fulani,
ningĩ mathaa mangĩ kana rũciũ ũgakora ningĩ budget ĩrĩa ũrabangĩte kũgũra mbeca ikĩrĩ ibati fulani ũraplanĩte wĩra waku ũkora nĩ ũrahinyĩrĩka ũkora rĩngĩ ibati rĩu rĩ igũrũ rĩu karemwo ũkona ndũ tũrahinyĩrĩrĩka. Right, mureri ngucia no anyita na no amenya ngũrania engraving na kĩndũ gĩgwĩtwo laser cutting kĩno ĩtagwo stainless steel rĩu no wakĩmenya kau mathaa nĩ mathira. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge tũthiĩ na mbere na gũthũkũma na ngatho nĩguo Ng'ang'a wa Njoroge no tũgũthiĩ na mbere na gũthũkũma. Reke twambe tũikĩrie hanini mwĩroreri twacokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ikereka rĩu rĩngĩ. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njoe ne onyendete. Onyendete ta kĩoguo. Ngwendete ta itura rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis third floor room number T7. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. बहाना भी नहीं आता हमें तुमसे kuri andu marehokerwo mandikithia andu mawira makoya andu ao ni uhoro wa mwiyendo ni njahi kiumbirire ndirona ta ndirinde gutuika baba wa kana kau ona ndirona ta ndirinde ta ngũhota kwenderea gutuika ndi muthuri wa Mĩrĩ Oi Ngai mũgarũretu ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na nĩtwagĩcokereria ikereka rĩa mũthia nĩguo tũkĩrore kũrĩa iharo-inĩ naguo maũndũ ũrĩa magĩikarĩte na tukĩambia ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ ikundi cia andũ ethĩ harĩa mathondekete timu cia mũbira matũra-inĩ rĩu marenda andũ a wendi mwega meyumĩrie
kuhurana njeki niguo kumateithia iheo ciao makiria muthako-ini wa mubira wa maguru. Niritana rikitio ni gikundi kia mbeu njithi hindi ya mbitika cia mubira wa maguru cia Kevin Mambo irathakirwo kiharo-ini kia Nyathuna gicigo-ini kia Obunge gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu, kiria maugite iheo ciao cinginyitirirwo no mahote kuingira ligi-ini itiganite oro hamwe na guthakira timu ya bururi. Timu ya Nyathuna United ni irainukirie gikombe kia mbitika ici thutha wa kuhota timu ya athaki a kuma kaunti-ini ya Samburu aria maranyititwo ugeni, kuria timu ino icokete gutungwo na mbeca baribari kana gutuwo na mbeca baribari gatakaati-ini ka iheo ingi. Kiambia na men tukiambiria na under 12, under 13, under 14, under 17 riu tuingira ya seniors iria unlimited age. Tuima haha tugucoka tuikare the tubange tuingire ya ladies Kiambu ngima nere uko kigirwo 200. Gutigakorwo ati turetwo o hindi ya campaign, ona ria gutari na campaign reke mwana kia gathaka mubira na muiritu cia gathaka mubira, gutigatuike mubira urithakagwo hindi ya siasa tu, reke uthakagwo mahinda mothe niguo tukurie vipaji vya vijana. We have seen good players that even we can, if they agree and they don't play other leagues, we can trade together. Na hivyo wakianza kucheza NSL kidogo kidogo naweza washtikia pia wamekuja KPL. Na riboti iyo ya mathako ni iratuhe kanya ga gwikira gaturumo kama ohoro maitu ma inoro tha ithatu. Ona ni ngugota Joseph Kariuki ugwa kiuga reke muthako ndugakoragwo mbeu njithi marathaka o riria kuri na uteti kuri aria megutwandikire ndumiriri-ini ngurora o igiri kana ithatu. Thuitawa wa Ngui arakiuga mwena wa Karagita, nyina wa Gakari ekuria Gilgil Kimbo, mheshimiwa wa Home kuma Tetu Jerry Beba agakiuga ekuria kaunti-ini ya Nyeri, na Njoroge wa Trocadero akiuga ekuria Eldoret. Tuhinge mwena ucio na mundu gwitwa Samuel Kigamba arakiuga niwe mwene Ngarariga. Ngatho cia mwanya mwiroreri we watwarana na ithui Karo wanyina wa BC arakinjira mathaa makwa ni mathira, na ndakirona mwena uyu naguo ngakiona anake mundu gwitwa Liz wa Ngari ni ehaririirie nigetha na ithui tukorwo tukiumagara ni na ninge tuikua wa Boci ugie na utuku mwega na wiroreri wa mwanya. Ni uretha muciĩ uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku buroti na 10% only, balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na buroti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire na ukareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Matu Town Mwaragia nere Twavika na leo
twina mugunda mweru uretwo Green Gardens no ndagika ithano tu kuma Matu Town na wareha cash ni ngiri magana meri ma 80 wareha na installment ni ngiri magana matatu ma 30 uraigĩrĩra deposit ya ngiri 50 balance ukariha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia ploti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Amarito njĩtagwo Steven Macharia wa Mwangi. Ndamenyire Maridadi Motors through TV na mũrata wakwa akĩnjĩra ũhoro wayo. Ngĩoya ikinya ngĩthiĩ kuo na ngĩigithia na Maridadi Motors. Ndaigithia ngĩkora mena kĩhĩtahĩtano kĩa drive na Maridadi. Ngai akĩndeithia ngĩhotanĩra ngari ĩno mũrona haha. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara o kũgũra ngari, kũigithia kana kuongerera savings yaku na Maridadi Investment Cooperative, kana ũingĩre Maridadi Sacco kana wongerere kĩrĩa ũigithĩtie. Nĩkĩ wetereire? Kahinda nĩ gaka. Kũmenya makĩria tũcerere Kiambu Road, Ridgeways. Maridadi Motors, home of great SUVs. Rwĩmbo rwĩtagwo Ihua Remix na no rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Ĩkĩra star 811 star 404 ash na ndũkariganĩrwo. Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. बहाना भी नहीं आता हमें तुमसे kuri andu marehokerwo mandikithia andu mawira makoya andu ao ni uhoro wa mwiyendo ni njahi kiumbirire ndirona ta ndirinde gutuika baba wa kana kau ona ndirona ta ndirinde ta ngohota kwenderea gutuika ndi muthuri wa Miri. Oi Ngai mugaroretu Shesheni ya Inoro TV. Natasha niwe mundu uria ukire kuiya wira ucio na tuguthianagia nake no tukiingira igoti-ini ndinamuona. Oguo nĩ kuga arogamire oro rimwe na niĩ nĩ nguonete he mũndũ arageria kũrora na nĩ mũĩ nũwe kũroraga. Prithifi ateng'erire kũrĩ we ihenya na itanamba gwĩciria wa gwĩka. Samia anjĩra nyingĩre. Shiristi ingĩra thĩiniĩ. Nĩ ndĩroka. Samia tangĩnjĩrire nyingĩre nĩ ingiumire Natasha thutha no Samia sha ojirire thigoti-ini niĩ ndakwĩra ndĩrenda tũthiĩ nawe Prita no sha wanjĩra njagĩrĩirwo gũthiĩ igoti-ini na wahe itũmi cia gũkorwo ngĩthiĩ kuo na ihinda rĩrĩ rĩothe niĩ nĩ ngũriganĩirwo atĩ Prithifio nake nĩ arahũthĩra hakiri na nĩ ekũmenyaga twĩna wĩira wa kũigana. Prita niĩ ngwĩciria. Nĩguo Shiristi nĩkĩ kĩratũma inyuĩ mwĩcirie mũno ũyũ ti ũndũ mũnene ũguo. Niĩ nĩ thire na ndacemania na mũtino na nĩ tondũ wa Prithifi. Na thutha ũcio haiya wari ũhoro wa ma
Riu auma Natasha na niwe wĩire wĩira wakwa. Nĩ nyonire mũtino na thutha ũcio nderiguo na ndĩrĩte kwĩiguaga Natasha nginya ngari-inĩ oya kĩrĩa nyuma nakĩo na thiĩ macamanirie nake thutha-inĩ. We macamanirie na Sandwich thutha-inĩ na hau nĩho amũrekondire rĩngĩ tondũ wĩra ũrĩa ithuĩ tũrarekondete tuma naguo nĩkĩo andũ mamenyire mũirĩtu ũcio nĩ mũũgĩ mũno. Okire na iya wĩra ũrĩa tũrarĩ naguo nathi kuonania na ũũgĩ mũingĩ na oro hau ahonokia Prithivi. Natasha niwe wĩkĩte ũũ ti mũndũ ũngĩ. Mũirĩtu rĩu niĩ ndikũmuohera. Mwendwa